Njira ya ciiko ni Liz Wangari na tukiambiriria ni ati andu anana ni matete mioyo yao na angi kihiri magatigwo na nguraro kumirira Jumatano iria uronekire mwena wa Konza barabara nene ya Nairobi guthi Mombatha utuku wa muthenya wa Juma. Mutino-ini uyu uria urakuranirie matatu ya kambuni ya Nekana yumite Nairobi na baadhi ya kambuni ya Tahamid yumite Mombatha, andu 6 marakuire hau guku eri magicoka gukua makirigitwo thibitari nene ya Machakos. Wangui wa Mwangi ni uratuhingurira na riboti ino ya kiha. Ndigiriri cia thabari ya andu 19 aria marakuitwo ni matatu ino ya kambuni ya Nekana irathateire gatagati-ini ka mariri na macemanirio ma barabara ya Katumani kaunti-ini ya Machakos, haria ngari ino iraguthanire kiongo gwa kiongo na baadhi ya Tahimid yumite Mombatha yerekeire Nairobi. Hadhara ya mutino uyu igicungiriria andu 6 gukua hau guku aria maragurarire magitengerio gutangikirwo thibitari nene ya kaunti ya Machakos, kuria andu angi eri makiria macokete gukua. We got the information around 10:45. So we mobilized our ambulance system, who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, 6 arrived here dead, and we lost 2 at our casualty. Amwe aya marahonokire mutino uyu maugite ndereba wa matatu ino ya Nekana niyo arageragia kuhituka ngari ngiriria mutino uyu urahanikire. Iligongana kichwa na kichwa, nikaona gari imevunjika, mabati imevunjika. Kutoka hapo watu walikuwa wamelalala hapo, wamekufa, wengine walikuwa unconscious, but mimi nilishuka kwa hiyo ndirisha kutoka nje, sikuwa na nguvu, ilibidi nilala huko chini. Tukangoja cause kulikuwa na jam, ambulance haikuweza kufika mapema. Kuna Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa Tamid, silingongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. 5 have been treated and discharged. So we have 4 with us. 1 is in the ward, a female with fractures, and the other 3 are here with us doing baseline investigations before they get admission. Mitino ya barabara mururumo-ini wa Christmas na mwaka mweru ikoretwo iri gitango barabara-ini, kuona ni ihinda riria andu aingi makoragwo na thabari nyingi merekeire kundu gutiganite. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thirikari kuhitukira minista wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku yugite namba ya andu aria marerikana kumomokirwo ni nyumba mwena wa South Sea ni andu 2 no tiana toria riboti ikoretwo ikiheano. Ruku augite namba ya andu 2 ikiritwo mukonde thutha wa guthurima weru mbica cia CCTV mbere na hindi ya nyumba iyo iria iraguire gukinyaniria na riu area matiri maronekana riri mihango ino inyitite thinga toria gitongo wa Wambui aratariria. Nĩ thikũ ya kerĩ ya mihango ya gwethana na mĩrĩ ya andũ erĩ arĩa kũrerĩkana mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno na wa South Sea kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩgambo ya mahiga na cuma ikihagarania na cioko cia matinga maya. Kũringana na minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku, nĩ andũ erĩ tu arĩa marerĩkana nĩ arangĩria nyũmba ĩno mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno, mũgarũ na riboti ya andũ 4 ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio. Ũũ nĩ thutha wa timu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno gũthũrima werũ mbica cia CCTV cia rĩrĩa nyũmba ĩno ĩragũaga. It is now suspected that 2 persons have been trapped inside the collapsed building. There is reason to believe they may be still alive. Maabitha a mbirarũ oho nĩ mahũthĩrĩte ngui cia kĩnuhanuho mena mwĩhoko wa kũmenya harĩa andũ aya erĩ mangĩkorwo, ũndũ ũrĩa mũthenya wa kerĩ ndũnaciara matunda.
wona mihango ya kuhonokia eria yathira rukwa ugete thirikari ni kurutira rwara ari othe mangikorwo marakuruhanire na kuhetukia waki uyu mwena-ini wake mũmbunge wa Rang'ata akienda waki wothe ũrathie na mbere South C urugamio niguo hetukio weru. There are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. Down as a multi-agency to be able to ask the hard questions about, you hear about corruptions around these things, the inspectorate and all these things. So we have to start again from the beginning. Igoro wagu thirikari ugete ni kwambika mawatho marumwo na makiria noho kwanjia mũngũrũrio honge-inĩ iria hetũkagia na gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana nyingĩ nĩ itumĩro na ngurunga cia ungumania kĩonereria kĩega arĩ kumana na namba ya nyũmba iria cianagwa bũrũri-inĩ. By the times we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court. We must do a check again on every single other building around here before they continue. We must continue and check what is the state of other buildings around this place. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa ĩrigainie neno ĩramomokire onao yambĩte kũrũgamio nĩguo ĩthũrimwo werũ kuonekana ũkinyanĩru wayo kana hihi no ĩkorwo nĩ ĩrahutirwo na njĩra o yothe hĩndĩ o momokio ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Family ya andũ erĩ arĩa marerĩkana gũkorwo mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa momokete mwena wa South Nairobi nĩ macakaĩte nĩ mũtino ũrĩa ũrakorire endwa ao gũkũ makĩũria thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya gwethana na erĩ aya no marenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na arĩa mekũnyitĩkana gũkorwo matarũmĩrĩire mĩtaratara ya waki kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Twarĩ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya aratarĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na andũ erĩ arĩa marerĩkana gũkorwo mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa momokete mwena wa South Nairobi ĩrathiĩ na mbere. Family cia andũ aya nĩ icakaĩte nĩ mũtino ũrĩa ũkorete endwa ao. Two of our young men in their 30s from the Gabra community by the names of Ali Adano Galgalo and Asambule Huka. Kama familia tumehuzunika sana. Tuko na vijana wawili hapa ambao wanafanya kazi, ni watchman, walikuwa wanachunga hii building since it has started. Ona kuhana uguo ni macoketie ngatho kuri thirikari na honge itiganite ni guthie na mbere na gutabania mihang'o ya gwethana na eri aya. Let me thank the response team, emergency response team. They've done a very good job. Also Nairobi County, the KDF, they have done tremendous work here since yesterday. Ede ona mihang'o eno igithiaga na mbere ni maikĩtie ritana kuri thirikari ria kuhanyukia mihang'o eno. We are hearing, various stories of the delay in the operation, of the operation focusing and maybe moving at a very slow speed. They must add more effort. In fact, what we wanted to know is how much time will it take? If it is going to take a day or two. If they need more intervention, we are going to ask other institutions also to come and help us. No marenda uthuthuria wa naihenya gutabanio na aria mekunyitĩkana gukorwo matarũmĩrĩire mĩtaratara ya waki wa nyũmba ĩno gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho gũkũ makĩũria ũteithio wa thirikari kũrĩ family ya erĩ aya. Investigation itaanzwa of course, na tutademand hiyo investigation ianzwe kwa sababu hii shida hapana iko South Sea peke yake, iko Kenya mzima kila mahali, na shida mahali iko ni mambo ya corruption. Watu wanachukua pesa wanapitisha hizo drawings yao na kila kitu kwa sababu ya kula pesa. Sema hawa vijana wawili walikuwa na familia yao, wako na watoto, wako na mabibi zao, wote wako hapa. Tunataka serikali iwasaidie. What will be the next course of action? Ngiribotera Inooro TV, Getagwo Francis Garuya. Kũgena kuo mwena wa Naivasha ni atĩ ategia na athamaki airia rĩa Naivasha nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega thamaki. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ategi 10 kũvanĩrio nĩ nguo mũgwanja marĩ gĩtarũ-inĩ na makaremwo nĩ gũthambĩra na gũkĩrio hinya nĩ maĩ marĩa mararĩ mairia rĩa Naivasha.
Jana nilipigiwa simu kitu saa 2:30 ya usiku. Nikaambiwa kuna vijana wameanguka kwa rake na wangu ni mmoja yao, ambao jina lake ni Josephat Kamau, na kwa kijiji ama kwa marafiki wanamuitanga Delta. So ndio sababu tuko hapa, kwa maana hajapatikana. Naomba tu hii serikali tuongezee divers na zile watu ile chochote chenye kinatakikana ili zile mili zenye zimepaki siweze kupatikana. Wetu Delta alikuwa bado anafish na wengine, lakini wakati yeye aliweza kuescape, tuliarifiwa ya kwamba alienda ndio aweze kujaribu kurescue wale wengine as a diver mwenzao, na kwa hivyo wetu aliangamia pia akijaribu kutenda. Na tugithi na mbere ni ati arimwe kahua athayati ya Gatugwa wa dini ya Mugoiri gicigo-ini bunge kia Kiharu nimeranire guthi na mbere na gutungata kahua kao nigetha kamonere bei njega thoko-ini cia kimabũrũri amu niko gakoretwo mehokete kamahingire mabataro mao ma o muthenya. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wa athayati ĩno na Hashon Chege mataririe ati undu uyu ugukinyanira thirikari ĩngĩthi na mbere na gukinyagĩrĩria mogarũrũku maria yereire ũrĩmi uyu. Gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatagũa nĩ arĩmi ya kahũa magomanĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi arĩa makoretwo makĩramata kahũa kao wega na oho gũkorwo matuĩte kiro nyingĩ nĩ matugĩtwo na iheo itiganĩte. Koguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na andũ aiga twendetie o gĩcunjĩ kĩa 60 nĩko tũraharĩrĩria nĩgetha kanjĩrĩrie gũgĩthiĩ thoko yacokereria. Tũraikia advice ya arĩmi nĩ kwanjia kũgaĩra ciana citũ kahũa nigetha rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho ũhoro ũyũ wa kahũa ũgathiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya Gatagũa nĩwe na Hashon Chege ahinyĩrĩirie arĩmi bata wa gũthiĩ na mbere gũtungata kahũa kao nĩguo thoko yao ndĩkanathũke na nĩguo gathiĩ na mbere kũgĩa na thogora mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kamũico ngoiga kĩoneki gĩa Gatagũa nĩ gũtua hau nĩ mahĩtĩtie nĩ tũhĩtĩtie tũkoiga atĩ tũraithi wa 600,000 o mwaka nĩ milioni 1 o mwaka kumagia rĩu nĩ tondũ rĩrĩa twakaire thirikari nĩ yatũheire kahũa ga kũhanda itina 30,000 na tũgĩũka haha tũgĩciheana ciothe kwĩ mũrĩmi. Gũtirĩ mũrĩmi ũtakuoya itina 30 no tũrĩa njugire kahũa kau gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Kahũa kau karĩ ka mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhanda kahũa oke agĩre kahũa akongerere kahũa. Handũ-inĩ hao na arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Tũroria thirikari ĩrore mũrĩmi maũndũ-inĩ ma fertilizer ikinyage hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hĩndĩ yacererwo mũrĩmi nĩ aumiaga tondũ tũtirĩ na mbeca ciĩ mũhuko, no hĩndĩ ĩrĩa ngĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩhotaga gũtungata kahũa gaitũ ũrĩa kagĩrĩire. Kahũa nĩ tũrĩmaga no fertilizer nĩ ĩratũgia mũno. Mangĩhota gũtũretera fertilizer ĩrĩa ya raithi subsidized ĩrĩa 2,500 ĩkarehagwo factory handũ ha kũrehagwo NCPD tũgakorwo na cost nyingĩ ya kũgĩraga rĩngĩ nĩ kamũhuko kamwe. Ĩngĩrehwo factory mũndũ nĩ ekũhota kwĩigĩrĩra. Endia ng'ombe ũgatuithia kahũa no kahũa nĩ kagĩrĩirwo ũrĩa tũigua kerũgamĩrĩre ko kenyewe no hoe thirikari mũno okorwo nĩ marĩhita mau marorwo njucini tũtigage gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrarengwo magoti manene mũno na mbeca gũikara. Kagĩrĩirwo atĩ ĩtũtua mweri wenarĩ na wetano-rĩ irĩhiriraga gũka nĩkĩ. Nĩ ndeto ehinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuna yale William Ruto alikuwa amekubaliana na wakulima wa kahawa, akasema kuna kitu inaitwa guaranteed minimum return. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa GMR. Sasa wakati William anajaribu kutuletea hiyo, hata kama anajaribu wewe Oparanya umekuja umeanza kuleta kisungumututi. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, pahali wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Tunalipa maji pesa hii, tunalipa stima pesa hii, tunajenga minada pesa hii. Thothaitĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma kahũa.
ngiribotera Inooro TV kuma Gatagwa Mogoiri Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati gicigo mbunge kia Moro kioikaine na urimi hamwe na wonjoria no mundu ritari wacera Moro aya gwiciria ni kundu icagini kuihuire migunda na kundu gutari andu aingi. No bica ya Moro ithiete na mbere na gucenjia kumana na gukura kwa icagi na riri wanja ya tauni haria andu kuma Moro na nja wa Moro mabitie gwaka micii ya riri na gutuika kiguciririo kuri aingi. Icagi ithiete na mbere na gukura na gikiro kinene ni hamwe na Upper Hill, Mwangaza, Kwadungu hamwe na Runda. Igituika iguciririo ciageni mwena wa Moro. Mwandiki wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna niwe tuhariririe riboti ino. Umite na ikuru kilomita nini mbere ya ukinyete tauni-ini ya Moro uratungwo ni mbica thaka ya matura mariri maria mahete uthio mweru gicigo giki na gutuika kiguciririo kuri aingi mugaru na uria kuikaine ni undu wa urimi. Nĩ riri ũrĩa ũtũmĩte aingĩ kwĩrĩrĩria gũikara matũra-inĩ mariri maria mahetwo maritwa ma matũra mamwe mariri Nairobi ta Upper Hill hamwe na Runda. Ndeto ĩrĩa aikari metĩire. Miaka mĩingĩ ndahĩtũkaga haha bara ndonaga mĩtĩ na mbembe, no nĩ tarĩ o rĩmwe ndanjire kuona nĩ kũndũ kũrakwo mĩciĩ na nĩ kũndũ reke njuga kũ-developete na ihenya mũno na kurathie kuhana tata kura overtake area no ya Milimani na ni gukurite na ni kuroka andu a mithemba yothe. Riu ungirora aikari andu aria mokite ni andu aria a biashara na arimi aria marimaga itura na ku Moroja nio mara invest kana marakuria itura riri ria Upper Hill. Tuko gwitu ni turahira gukorwo ati area no itu niyo ikuhiririe tauni na ni yo kingiriro kia Moro na ugo na mikorere ire rakura ni tukoretwo tugi investors magithiriria gukorwo guku gwitu na riu ona gukorwo andu manyitanite mukorwo gikindu kimwe ni kuratuma andu makorwo mekwendete muno. Kuringana na aikari a itura ria Upper Hill, itura riri na maria maririgiceirie makurite kumana na thayo na urumwe uria aikari maikaranagia naguo utekumakania nduriri ria o mundu aumite. Urumwe uria witura-ini riri taru athuri othe kana micire iguku yothe ni nyitanite tondu ringi hangijana kaundu muciungijana kaundu andu othe ni manyitanagirira. Uguo ni no njuge urumwe ri ni undu umwe utucokaniriirie na kabira ciothe ci area no. Kuringana na security ni tunyitanagira ithuothe kuringana na uri maundu uria maroka menderete. Riu no wega gukorwo ati tukiuga all the tribes within the area tukoretwo tukinyitanira o maundu maria mothe twabatara gukorwo tukinyita. Ona thengia ya matura maya gukorwo kiguciririo kuri aingi, aikari maugite kuri na maundu maria mangienda makinyanirio hamwe na mwari waki wa barabara, gwikirwo kwa matawa ma kumurika utuku hamwe na gutambirio mai matheru. No turie tuthorekerwo barabara tondu barabara ti njega muno na mai mweshimwe ni erigite kwenja haria hena bohuru haha rugongo no mai matire matukinyira na njira yagiri tondu ona community kana ithui athuri aikari itura riri ni ithu tureheire mai na njira na ithu enyewe ni ithu tureheire mai ithu enyewe ni kurekereria compared warora ma estate maria mangi matawa ni kurekereria na barabara ironeka ti njega ngari nini stingihota kuingira guku ni guthukia cuma riu ni ukuona ni kundu gukwenda kurorwo wega. Susan Kihika haria ri amenye ati ona guku ni tuli kura koguo turirikane muno na MCA tondu kuma otoguo gwakirwo matawa maitu ni mahorire barabara nacio ri tungigithondekerwo ni county government to tuikene muno. Gukura gwa itura ria Upper Hill, Runda na matura mangi maria maririgiceirie kuhete uthio mweru tauni ya Moro. Aikari a mwena uyu makirahira thayo na urumwe uria maikaranagia naguo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini
ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Joel, na riboti yo nĩ tũkomba kũhumuka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na riboti ingĩ nyingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ya Christmas ni hidari ya kunyitana na gukungwira twi hamwe irio ciana mucamo mwega citumuga family ikarekenete ni gatho a Kenya ni gutambura na gucagura mutu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Gano na Joy Maximo Vocal Flour na gututua na bemwe bururi wi wothe. Gatho cia mwanya ikenyera distributors na edia ni gutigirira ati kwina raha miciini yothe. Joy Millers Limited ni marakwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Muriega ithuĩ ta Top Care ni turamucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na mugathie na mbere na gutwihoka na ni turamunyita ugeni guku kwa Top Care mahinda-ini maya ma thiguku. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kugura mugunda gia na upacireri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road ne 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thiguku. Tucerera Roiro Town Greek Towers fast floor kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Masomo yamebobea. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetũkĩtio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Na mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kumuhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunjanira hamwe na ithui. Mitino ya barabara bururi-ini ikirie kwanirirwo ta king'uki kuria a Kenya marakwira barabara-ini o gwakea na muturire ugathi na mbere o ta mutugo. A Kenya matanyihiire 4,400 ni marakwirire barabara-ini mwaka muthiru riri mwaka mweru wambiriria na ikuo barabara-ini kuria a Kenya matanyihiire 15 mathinikanite. Mwangi wa Maina ni arataririe ciigie ndamathi ino ya mitino ya barabara. Mabura ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ maraheire a Kenya na ndũrĩrĩ itiganĩte mweke wa gũkenanĩra, kũrĩanĩra, kũhũmũka ona kũhoreria meciria thutha wa mwaka mũgima wa metungumania kumana na mathĩna kĩhĩri makĩria ma kĩmũtũrĩre marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra namo. Indi mĩciĩ-inĩ ĩmwe ti ĩrĩ na ti ĩtatũ kĩrĩa kĩrarĩ gĩkorwo gĩgĩkeno gĩa kũnyitanĩra na endwa ao mambura-inĩ maya gĩtinakinyanĩra. Mĩciĩ-inĩ ĩmwe gĩkeno kĩa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi kĩragarũrũkire na gũtuĩka maithori macakaya kĩhana kĩrĩro kĩnene kumana na hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩtino ya barabara. Tarĩki 23 thikũ igĩrĩ tu mbere ya thigũkũ ya Kirithimathi, a Kenya 25 ni makuĩrĩire mitino-inĩ ya barabara. Ndamathia ĩno ya mitino ya barabara rĩu ĩkirie kwanĩrĩrwo tarĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩhunjĩte handũ Kenya ya rũma, kuona Kenya aya makuĩrĩire mitino-inĩ 16 ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ 13. Mitino ĩno ndĩakinyĩire hau kuona ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka. A Kenya matanyihire 14 magĩkua ũmũthĩ mitino-inĩ ĩrĩa ya barabara kaunti-inĩ cia Naikuru na Machakos. Magana ma Kenya arĩa mahonokete gĩkuũ marahonia nguraro mathibitarĩ-inĩ, mĩtũrĩre yao ĩkĩrũgamio kiugo thabarĩ na wagi wa ũmenyereri barabara-inĩ moko-inĩ ma arĩa mehokeire thabarĩ ciao. Kũringana na rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũthũrimaga ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ, namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na mitino ya barabara mwaka mũthiru yarũgamĩire 4,458 ũgĩkinyĩria Dithemba 2, kuonania wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 3.4 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024 kũrĩa a Kenya andũ 6 ni makuĩte mutino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kikopey, barabara-inĩ nene ya kuma mũciĩ wa Naikuru kwambata mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wa ngari iria ĩkumakuĩte kũgũthwo na thutha nĩ rori mũthemba wa turera. Kũringana na ndereba wa matatũ ĩyo ya kambuni ya Great Rift, aigĩte egũkuĩte andũ 16 erekire mwena wa Bungoma kuma mũciĩ ũyũ wa Nairobi. Robert wa Maina mwandĩki witũ wa Naikuru nĩwe tũharĩrĩirie ici. Andũ 5 marokire gũkua mutino-inĩ ũyũ wa barabara kambĩ-inĩ ya kĩwonjoria ya Kikopey gũkũ nake mũndũ ũngĩ ũmwe agĩcoka gũthinĩkana agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ. Kuna trailer ilikuwa inatoka juu ikiteremka chini, so hiyo trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5. Matatu ino ya kambuni ya Great Rift kumite mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi yerekeire irathĩro rĩa bũrũri ĩkuĩte athii 16. Ndereba wayo aihũrĩtwo nĩ kĩeha agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ yao ĩgarũrũkire na gũtuĩka kĩeha, maithori ũndũ ũmwe na gĩkuũ. Trailer yenye ilikuwa imenifuata nyuma ikanikonga upande wa nyuma, ikanisukuma kwa trailer yenye ilikuwa imesimama hapo, ikawa watu papo hapo. Kwa na abiria 16. Kwa upande ile kitu ilifanyika ndio accident happen, siwezi nikajua sababu gari yangu ilikuwa sawa. Ilikuwa naenda speed ya 50 km/h. Nilikuwa nasafiri kutoka Nairobi kukwenda nyumbani Webuye na nilikuwa na watoto wangu 2. Tulisikia tu nyuma gari imeguzwa. Kũringana na arĩa meyoneire mutino ũyũ maugĩte rori ĩno ya mĩrigo ĩkumanĩte na Nairobi kũrĩa ĩteire bureki na ya gũthithania matatũ na turera ĩgũthũkĩire mũkĩra-inĩ wa barabara. Ithuĩ tuonire ngari harũrũkĩte kuma Kĩanũgũ ĩũkaga ĩkĩra igũrũ ya rĩera, nĩ mbuto kugaga nĩ ũrori ĩgũka na kuma na nja andũ matigeri kweherera ngari ĩyo bara tondũ ĩkũrũingaga icio ĩkomboka igũrũ ĩkaringa ĩkomboka igũrũ yakinya haha rĩu nĩho ĩrũgire na yate mwerekea yoke ĩringĩte Nissan. Ngari yo mũthemba wa turera nĩ bureki ĩteire na ngari yo wona yoka nĩ ona nĩ ĩkũhĩtĩtie handũ nyuma tondũ nĩ nyuma na nduthi na nĩ nyuma na mũthii
Hiyo dereva wa hii gari imegongwa hapa, ilikuwa imeharibika. Sasa nilikuwa nimeletewa spare, ilikuwa inafungwa, hata fundi alikuwa anafunga hiyo gari chini. Gari matoka imekuja, haikuwa naona, haikuwa na. Sasa hiyo Nissan nayo ilikuwa inakimbilia upande wangu. Sasa iko hiyo trailer nayo imeachilia huko, breki hakuna. Na ikawa nayo kuna gari inatoka chini. Kabidi hiyo trailer isukume Nissan upande wa, ikaifinyia Nissan katikati. Kuna gari nyingine tena ilikuwa mbele kidogo. Sasa driver hakugonga hiyo ya mbele. Kwa maana angegonga hiyo ya mbele, hatungekuwa sisi wote. So yeye alijaribu kutoka kidogo, ndio at least tukaonekana tumepona. Gukinyiria riu andu 7 marathie na mbere na kurigitwo kumana na nguraro itiganite mathibitari-ini ngurani ma kaunti ino ya Naikuru. Ndumiriri ya maabitha a borithi igikira mukonde umwe wao wari hatikaine makiria. Majeruhi walipeleka hospitali ni 8. 6 wawili ndio wanakaa hali yao si mzuri, lakini 6 wataweza tolewa wakati wote. Gikuo kia tanwa ya kihanikite riri makiri ma Kenya marahunduka mawira-ini mao retana aria muingi wa Kikopi uri thirikari kuhika wararamia wa barabara ino handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Kikopi Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ngatho Robert Wamaina na riboti tukumulikite hau gavere ya Mwangi Wamaina ni tuko tukurehera wona cihanda thaa 3 na njira ndaya. Tuguthi na mbere ni ati urugamiriri murungiriru marihi maigananu na aruti aria angi a wira wa muingi oro ndumwe na arutani gukinyirio ndumiriri kuria mari ni gatagati ka mogaruku mari aria mararuira ituro itiganite ngwataniro-ini ya arutani a secondary ya Kuppet marongoreirie kurehe itemine ria gutigira mabata ma murutani wa matuko turi ni marumbuiye. Ino ni ndeto ria yubukite hindi ya kurugurio kwa matanya marutani kaunti-ini ya Nyeri. Tore mwandiki witu wa Nyeri aratutariria. Thutha wa gicunje kia arutani aria makoragwo rungu rwa kiama kia arutani gia Kuppet gukorwo gigitetio ria makoretwo magitongorio, ngumuthurano ya ni ame gukorwo makimatongoria thiini wa miaka 5 ni yambiriirie aria maranyotera utongoria wa kiama giki makiambika kampeini ciao. Indi ona mbere ya gukinyitwo irebe-ini aria maranyotera ituro itiganite ni mokereire Kuppet ni kwaga kurekereria maritwa maria makanyita itemi ithurano-ini icio ari mugaru na katiba ya kiama kiu iria yendekithitie register yo kurekagiririo mweri umwe mbere ya githurano. Niona ningi launch manifesto yakwa ni ndarihire nomination fee na tibesha nini ya 200,000. That is out of money. No na ndirashuwa atiriri ndi ballot-ini. Onoko tutina register ni turahoya arutani all the union thie pay slip-ini yaku rora mbeca iria urengagwo ithiaga ku kana ithiaga union kana ithiaga kuri agency. Angikorwo ciaku irathoma union we ni wagireirwo ni guka na pay slip iyo na kibandi nigetha uikie kura yaku. Magiteta hindi ya kurugurio kwa matanya ma murutani Ndegwa wa Kinyua uri uranyotera gituro kia mwandiki wa Kuppet kaunti-ini ya Nyeri. Arutani aya maugite ihinda ni ikinyu murutani wa matuko turi kurumbuyo ni utongoria ra mutambura na kwehera mwikire wa maundu wa na hau kabere. Arutani aitu ni marenda kuongerera githomo thiini wa manifesto yakwa muthenya umuthi ikapshite arutani ni marikoragwo na opportunities ciethetwo ni union cia scholarship. Tondu kwina scholarship nyingi and we even see them in the newspaper but does our branch communicate that to the teachers? Udumwe mweru turenda kurehe in the union ni mwalimu gukorwo nwaririe union. Currently mwalimu aragirio ni union, no union nderagirio ni mwalimu. Hamwe na mogaruruku mangi maria thakame no njeru irongoreirie gukinyaniria muungano-ini ucio ni hamwe na marihi maigananu ikiro-ini iria mari na aruti aria angi a wira wa muingi kuroragwo kwa ugima wa kimeciria wa arutani undu umwe na gukura gwake kiwira. To nginya mundu aku ari murutani no ukwe wi kindu kinena nene niki nigetha ona mwana ucio turathomithia tukamwira atiriri tiga gwitigira urutani no utumire ta ikinya ria kuhaica ngathi wengi na twanaona andu aria mabenefitite na scholarship icio magithie other fields and they perform very well like Dr. Fred Matiang'i. Handu-ini ha Inoro TV kuma giaka Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Juna jiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya.
Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jiwa's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. To your home this year. Tunasherehekea customers wetu kikwetu kila siku. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa. Guys, hamwezeni wait? Lea premium, si complicated. Kupika Lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Togora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndia nini rio na wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga mothiere kuhotha. Kwina mai thitiwa na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ kĩrabu kĩa Murang'a Seals nĩ gĩcokereirie kĩharo thutha wa mambura ma thigũkũ gwĩthagathaga mbere ya mbĩtĩka yao ya mbere mwaka ũyũ. Seals na arĩa magĩthiĩ gũikĩria mathakĩte ngucanio mũgwanja matarĩ mahotwo ĩrĩ draw ya 5 na ũhotani maita merĩ magacemania na Mathare United tarĩki 10 mweri ũyũ. Goalkeeper Peter Mwaura akiuga itanya rĩao nĩ gũtwarithia na mbere rekodi ya kwaga kũhotwo marongorerie kwambatĩria mũrũgamo wa metha ya ligi nene bũrũri-inĩ ya KPL. Joe Waithera ũrĩa nĩwe captain aratanya ngoga ya bao ya kĩmerera. Wengi wageni ambao wametoka kwa ligi ya chini na wamekampoa sana, na tuna believe kwa hizi games zimebaki 3 lazima utapata kitu na utafanya vizuri zaidi. Game ambayo tunajiandaa fiti, tulimaliza poa na nadhani mali tulimalizia ndio taanzi hapo. I'm pushing my best by God's grace, nangangana sana
I want to be on top there. So with 7 goals, I won't be away for the among the 3 games that we have. I think I also want. I'm looking for like two goals if possible, 3 goals. Niko hapo juu, so I want to match. Na hau no hoto kwa tugikinya mutamburuko itu wa mohoro mathe mumage ni wona cihanda wega thaa 3 ni ritoria ko ni wakanuru wanyu tu muteithirie na njira ya ciko ni Liz Wangari. Goko St. Peter and Ann Medical Center Rwaka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neyo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thafari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihoreri oratubatara makiria. Njitagwo wakiri wa Mbui wa Nyutu na ndirakwendithiria we mwirori wa Inoro TV na muno makiria andu nyendete akuria gwitu Maragwa constituency county ya Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Athuri, atumia, mbeu njithi, nawe murimi, muhuri biashara, onawe urutaga mawira matiganite. Rekei twikire kio, twiyake na tukurie Maragwa itu. Mwaka wa 2026, Ngai aromuhe favor, arathime mawira manyu na murime gukumia. Wina kioneki, Wambui wa Nyutu. Kwamukira rwimbo nderereka na skiza tune thimu-ini yaku. Urabatara kuoya thimu yaku uhihinye *812*789#. No ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Maintain hivyo hivyo. Antaka this, antaka that, unasikia huko big girl. Party Masters ine toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya sura kwa music. Haga kila madaitari. Na ndivyo mixes ya mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na wakatoka wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali. Basta move in it each and every Saturday kwa bereri ya dhainya ginyagia dha vita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitucokia withi metha-ini. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Shokereria wera savi
na wĩra ũyũ ũrenda mĩtũkĩ okorwo ndũrenda mathĩna o mothe igongona-inĩ kana kũhĩtania na UD no nginya wereirwo ũkorwo ũkĩrĩkia wĩra ũyũ wothe ũtukũ. Na ningĩ kwĩna matereba maingĩ ma tukutuku mahotaga gũthiĩ shift 2 o ta niĩ. Rĩu reke nyambe ndĩkie wĩra ũyũ. Wĩra mwega Savi, nĩndigĩtie ndagĩka 20. Reke ndagĩka icio ngahũre nguo iria ikahũthĩka mahoya-inĩ. Weru niwe ciri ũndũ ũcio. Ndagũkania ndũkoe ikinya na marakara. Itua rĩrĩ niĩ ndarĩkia gũtua. Ndarĩtua thutha wa gwĩciria na mwĩcirĩrie mwega Krishna. Ũkorwo ũkĩmenya tona Mgoyara akoragwo njũhĩga no agũkungie wara rĩngĩ. Weta igua tũgũthiĩ nawe. Ca. Ũcemanĩte na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wakwa. We wananyitĩrĩra. Rĩu reke niĩ ngoro ngĩringia. Na rita rĩrĩ we ũreke ngoro ngĩheria mahĩtia makwa mothe. Gĩa thayũ kana ona kwa haro no we ndũkamakio nĩ niĩ. Geria gũcokereria mũtũrĩre waku. Waigua. Nenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũrũ wa maitũ. Eterera mũhunjia. Kĩrathi na mbere. Mũhunjia mũcere, weta rora ũrĩa wĩitĩkĩte. Mũhunjia, rĩu niĩ ndĩrona hena mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ woka haha hakuhĩ na igongona. We no ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ngĩthiĩ ndagĩka 2 tondũ kwaria ũhoro wa ma niĩ ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda gũthiĩ gwĩka. Thiĩ na ũcoke na ihenya tondũ we rĩu nowe mũirĩtu mũhiku na wĩra wothe nĩ ũbatiĩ kũruta. Thiĩ na wĩhĩke. Haya, ndĩroka thaa ici. Haya. Jerusalem. Dimpi. Niĩ nĩnjĩkire mahĩtia manene mũno nĩ kwaga gũgũthikĩrĩria. Maũndũ marĩa mothe ũnjĩrire megiĩ Savi nĩ hĩndĩ ndĩrona nĩ mama. Tondũ gũkinyeria rĩu mĩkebe ya grocery ĩrĩa tũire tarĩ kĩndũ. Thaa ici tũraria nawe yothe nĩ mĩihũru. Na niĩ rĩu ndĩna ũma mũiganu atĩ gũtirĩ kĩama kĩhanĩkire ũtukũ kana Chatri Plaza ndĩrehe mbeca ndambũ. Noguo rĩu nĩ kuuga atĩ Savi ũtukũ we nĩaumire nja nĩgetha ona mbeca. Ũthia Sanam, we nĩ wahota gũkorwo ũkĩigua maũndũ makwa na wetĩkia kĩrĩa ngũkwĩraga. Taigua, niĩ ndirĩ na mahinda maiganu. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩndeithĩrĩria gũbanga mũcoro. Ta njĩra kana nĩ ũkũhota gũkinya mũciĩ kwa Darmia. No njoke ona thaa ici. Nĩ hega. Rĩu ndĩrenda we ũkorwo ũkĩoya ndagĩka 20 ũkorwo ũkinyĩte. Wakinya ũnjeterere hau. Tondũ rĩu Savi akoragwo akiuma nyũmba mathaa ma thaa 6. Ndĩrenda we ũkorwo ũgĩbuata Savi nĩgetha ũmenye kũrĩa we thiaga kũhũthĩra ũtukũ wake wothe. Haya, nĩguo ngwĩka. We tareke. We githĩ ndũikaraga kũu. Ũraga kũruta wĩra ũcio nĩkĩ? Thaa ici niĩ ndingĩhota. Tondũ watho gũkũ nĩ mũritũ. Rĩu mũhunjia ũyũ wĩ gũkũ tarĩ kĩharĩro aratinda agĩbuata. We wauga mũhunjia? Mũhunjia nũ? We ndũgatindanĩre. Savi ahota kuma thi nĩ ũndũ wa mĩario itũ ĩtarĩ na kũrĩa rĩ. Haya, bye.
Saviki Savaria. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ehihi we hau na ni urathe ne kane mai. Magiline Solutions ni kabuniere ahorani harikweja mai ma boa hole goko Kenya na East Africa. Na reu ohoro mwega ni ati marena mufango mwega muno wa gutoforera andu mai marihage o kahora kahora niguo uretwo boa hole malipo pole pole. Reu dwagereirwo ni kumakio ni mai brotine yaku mugonda-ine thukuru-ine factory-ine ona kana mucie-ine. Imagine utoforeirwo mai urihage kahora na iyo raini etana neneha tengera Juja Town Magiline Warehouses farafara ya guthie Juja Farm kana ohore 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩnji kana Gĩthĩnji Tropical. Nĩ ngũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a matunda, arĩmi a ngũkũ, arĩmi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word, and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404# to get My Protector as your skiza tune. Ici nĩ njũgũ karanga. Njũgũ karanga. Icio ciothe guo cihana rĩ ciĩkĩre hau. Oya gĩciko na garlic presser. No garlic presser. Don't you wanna stay with a little while? Don't you wanna hold each other tight? Don't you wanna Vedika, nyene ndiranyita niki igongona riri ria Ramayana iratuma we ukorwo wina kĩeha kĩingĩ nginya meciria atumia aingĩ one mekoraga makigerera ruo magithoma mihari ya Ramayana na gĩtũmi nĩ ũndũ omayũragia niki Baharat thutha wa gũcoka kwĩ nyina rĩu akorirwo akĩmũria ciũria ciĩna marũrũ na maithori maingĩ akĩũria nyina Kaikenyi kana ũguo ekire nĩ akuona ta wagĩrĩire. Ũhunjia,
Tete ndiraigua ũru. Nĩ wĩiru ndĩraigua. Wĩiru? Nĩkĩ? Wake Ikenyi, Kemistra na Kausura. Acio othe atatũ marĩ atumia a Dashrat. Na ariũ ao othe meharĩirie gwĩka ũndũ o wothe nĩ tondũ wa gĩkeno kĩao. Othe marĩ na wendo wa ma. Ngai wao nĩ erutĩire ũthamaki wake wothe hamwe na gĩturwa na agĩthiĩ kũraihu. Mwena ũcio ũngĩ Lakshman we anatambĩte gũkorwo na rĩciria rĩa kerĩ. Wendo ũrĩa arĩ naguo akĩoya mũrũ wa nyina magĩthiĩ mũtitũ. Kenya akĩrutanĩria mũno nginya mũrũwe Barati agĩtuĩka mũthamaki. No nĩ ũrĩa Barati ekire. We erutĩire gĩturwa gĩake na we rĩu akĩoya iratũ cia mũrũ wa nyina agĩciga igũrũ rĩa gĩturwa kĩu nginya rĩrĩa we acokire mũciĩ. Kwaria matumia acio atatũ marĩ na mũnyaka tondũ ciana ciao marĩ othe nĩ ciendanĩte mũno. Rĩrĩ nĩ rĩciria rĩa njũkĩra. Miss Vedika, niĩ no akorwo itoĩ maũndũ maingĩ mana hau gatene ma bamĩrĩ ĩno yaku, no niĩ nĩ njemanĩtie na mũrũguo na nĩ mũhoreri, mwanake mwĩkindĩru, wĩna ũgima, mũthomu, ũreretwo na mĩtugo mĩega na ũndũire. Na kwoguo rĩu we ndũbatiĩ gũkorwo na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũgĩa wagagu. O tiga ũhoreri ũcio wonaga ũthiũ-inĩ wake, nĩ akoragwo na ruo akoragwo ahithĩte. Na nĩ ngoragwo njũĩ, no we ndahotaga gũkorwo akĩitũrũra. Nĩkĩo njiguaga ndĩna wagagu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai aromwehereria ruo rũu rwake tondũ nĩwe mũheani wa thayũ, tondũ ngumo na ũgoci ciumaga kũrĩ we. Na akorwo akĩrathima mũriũ waku kuma rũciũ rũcinĩ. Igongona rĩa Barati nĩ rĩkambia na niĩ ndĩna ũma atĩ thutha wa kũrĩthikĩrĩria nĩũgakorwo ũkĩona kĩhonia kĩa ũndũ ũcio. Thutha wa niĩ gũthikĩrĩria rũgano ruothe rwa gũcokanwo rwa ariũ a nyina erĩ arĩa moranirwo, handũ ngorwo na thayũ, ngoro yakwa ĩgũkorwo na maithori. Dimpi nĩ woka. Mũhunjia, kwĩhoka Dimpi ndarakũrakaria kwa njĩra o yothe. Mũtũrĩre wake akoragwo ethumbũra, ndangĩhota gũkindĩria handũ hamwe, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhe wĩra akorwo akĩruta. Dimpi, ndagũthaithagĩria kwĩrora. Waria ma, kuma rĩu niĩ nĩ ngũkorwo ngĩmenyerera. Niĩ nĩ ndarĩkia gwĩka ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata na ndĩrehoka atĩ Sonam ndekũharagania mũbango witũ wa gũbuata Sabi. Nĩguo Raju, ndĩ hakuhĩ kuma nĩ cai ndĩraruga. Wĩkĩra Chatrik Prasad maguta. Niĩ nĩ ndĩroka. Savi! Mami! Nĩkĩ kĩratũma ũihũrie cai gĩbũyũ ũtukũ? Nĩkĩ? Kwaria ma, rĩrĩ nĩrĩo ihinda ũkorwo ũkĩra mami ũhoro wa ma. Kuonania njũria kĩũria gĩkĩ, wona ndaga kũmũcokeria, niĩ ndingĩenda kũmũturithia. Kwoguo no nginya ndĩmwĩre ma. Mami. Savi, rĩu niĩ nĩmenyete ũma. Ũrĩa niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkwĩra nĩ wa bata no nĩ ngũtarĩria na ngwĩhoka atĩ we nĩ ũkũnyita. Na ona waga kũnyita niĩ rĩu ndikũigua ũru. No we rĩu ndũkandakarĩre. Savi, nĩndanyita na ningĩ nĩndamenya gĩtũmi gĩothe gĩa gwĩka ũũ. No we rĩu Savi, ũguo we ũrĩ nĩguo ũkoragwo na nĩkĩo ũkoragwo ngũrani na arĩa angĩ. Ũkauga we nĩ ũramenyaga maũndũ maya mothe? Ndĩrauga ti mothe, no ndĩramamenyire mũthenya wa iyo. Sonam, nĩ kũ ũrathiĩ? Wĩ ũrenda gũtũrehera thĩna rĩngĩ gũkũ? Tata,
Savi we hena kindu kinene muno aratuhitha. Hena kundu athiaga utuku. Umothe ndenda ndimubuate ndimunyitukie. Amba weterere. Ona korwo Savi he kundu athiaga utuku. No nginya we athiaga niguo ahote kuhia thini irio. Na wageria kumbura ihitia riake. Maku mothe mauburanio. Ni wanyita? Savi ti mukigu uguo. Ndangika undu ta ucio. Nie ndena uma hena undu tari mwega. We hena wira araruta. Ndirenda athie ndimurumirire. Ndahota kumenya niki areka. Niguo ngorwo ngimweheria. Muturire-ini wa Nitiam, ni waigua? Sonam. Tata, we riu tiga ciuria nyingi. Korwo ni urenda kundeithiriria nduike Sonam Darmia. We riu uka tuthie. Na korwo ndurenda kundeithia, we ikara guku thondeke miti ya udi. Nie ni ndathie. Na riria ngatuika wakwa Darmia, we ndukananjire undu. Terera. Turathie nawe. No, turathie tutekundikite. Urenda ni ngoro ngigwikira nderi? Na? Eno ti thenema. Tuthie. We, ndure na thina mami. Na urauga we ndurakarite. Asha Savi, ndire na thina kana kurakara. Bitu niwe wina thina. No ti nawe. Agikorwo riu arenda isi etinde yoni. Ningika atia? Na we nduramenyerete isi. Nikio gitumi waka guku kuhiuria cai gibuyu. Thiri yaku ni hithukite Savi. Ya gukorwo gitwarithia Chatrick Prasad utuko UJ. Na gukua thi kimatwaraga kwao. Ndirari na kanya ga kwiyumbura nigetha ngorwo ngehererwo ni murigo uyu. No. We. Urarira niki? Mami riu. Savi. Nyumba ino nawe ni yaku. We nowe kindu kiria urenda. No. Mothe ngotigirira ni ndera Gritha. We agwikagirire cai gibuyu-ini o muthenya. Akarehe rumu-ini. Nie ni njui ati we ndungikondwo wothe muru. Besti utuko mwega. Koma wega mami. Yo kome. Sorry mami. Ngoretwo ngikuhitha undu munene. Kwihoka muthenya ni urikinya na hote gukumburira uhoro wa ma. Undu uria mwega niguo hanikaga. Saviti Savalia. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bayangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria wi 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondu mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ. Twene mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro ni orangwenda kumuhimbiria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Heto tabitwere tugumagira mumera wa cherry tomatoes. Aphids. Aphids. White fry. I'm highly. Saviti savai aire. Mũndũ ũrĩa wakũigĩrĩire ũngĩ nĩ Sona Mgoyal. Ohoro waku baby. Nĩkĩ ũreka haha? Ngũkaga kũrĩ we. Ona ndikũmenyaga atĩ we reka ũndũ ũgũthiaga. Tata. Rathimo. Nĩwamenya? Niĩ nĩnguonete maita maingĩ. Ithuĩ tuona tũnogore magũrũ nĩgetha tũtĩe ũritũ makĩria ũyũ. Ithuĩ no gũceracera. No nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ gwitũ? We rĩu ũngĩoya thimũ yaku na ũhũrĩre. Ti maũndũ mothe ma kwarĩria thimũ-inĩ. Na nĩkĩo he bata tũkonanaga rĩmwe. Nĩtũthiĩ. Tũthiĩ. Aca niĩ rĩu niĩ ndirenda gũkuo tondũ ndĩrenda gũthiĩ gwa Savi mũciĩ. Mũtigwo nĩ magũrũ mũranogora. Tuonerera tuthiĩ kahora kinya gwa Savi tuone kana he ũndũ tũngĩteithĩrĩria. Kwĩna igongona rĩa mahoya kũu. Rĩngĩ nĩ ũrĩ waigua igongona rĩrĩa rĩtagwo Ramayana na rĩkagwo thikũ 3 ũtukũ na mũthenya. Ndũkamake nĩngũgũtwara. Ona ningĩ na kanya gakunana na Savi na thoni yake. No thaci tũkwamba gũceracera. Ũyũ ũrĩa aroneka ũmũthĩ ena mũndũ wa gũthumbũra mũndũ. Niĩ ndiramenya ũrĩa bangĩte gwĩka. Wona aremwo nĩ kwĩnyitia. Wathitangirwo na thitango ya gwĩkĩra irio thumu kantini-inĩ. Ndwekĩte ũguo. Ũcio warĩ mũtego. Chifu baby, wona twathiĩ nawe kũrĩa thoni ya Savi. Rĩu megũtwĩciria atĩa? Nĩmekũigua ũru. No twĩke ũndũ ũyũ. Tata. We thiĩ kũrĩa thoni ya Savi. Wĩra ũrĩa tũgũbangĩte kũruta. We ũrute. Niĩ? Karĩ ũngĩ ũkũruta. Thaa ici reke nyambe thiĩ na baby yakwa. Nĩegũcoka ndehe kũu. Kana atĩa? We rĩu ũnyendete mũno Sona. Tata, bye.
Tata. Nitokuonana. Nathimuo. Bye. Mwathani, natiganio wika. Utuku uyu wothe nja. Tikaranie na rogi na ciiho. Atina nĩ wathira. Mwathani, wĩrĩ undeithia. Mwathani aromũkĩra ũgoci mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo ũkĩrathima bamĩrĩ ĩno. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Mũndũ ũyũ rĩu wa matoro. Ndagwĩta nĩgetha ũke ũnjikarie. No we no gwĩturũkithia. Tũragũthaitha. We urie mbura irathimo. Amũkĩra ũgoci na ngumo tondũ nĩ ciaku. Ũkorwo ũkĩrathima bamĩrĩ ĩno nginya tene na tene. Nĩkĩco na mwetoro ya thimũ yakwa. Ndĩrenda menye ũrĩa maũndũ marathiĩ. We, ũkaha. Njĩra mũhunjia. Igongona rĩa rũciũ. Njũgũ igatinio tũcunjĩ tũnini na mĩthia ĩkageria gwĩcũhio ũkahũthĩra nut cutter. Atĩ we wamĩta atĩa? Ĩno ũguo. Ĩno? Ĩĩ. Ya kũrenga? Ĩĩ. Haya mũhunjia. Ngĩhũthĩra kahiũ gaka ga kũrenga, ngwĩtua hena kĩndũ ndathiĩ kũrora nĩguo ndore kana cabi arĩ o kuo. Mũhunjia, ngwĩciria kahiũ gaka ti kanore kũigana. Reke thiĩ na njethe kahiũ kangĩ kega karĩa rĩu kanoretwo. Tũtikoe kahinda gũtinangia njũgũ ici. Kwahota gũgakorwo kwĩna thĩna mahoya ma rũciũ rũcinĩ. Okorwo nĩ wanjĩtĩkĩria nĩ ngũthiĩ. Haya. Baby we nĩ kũrenda tũthi tũgacere. Nĩkĩ wandehe nyũmba cia gendi? Baby ndĩrenda twarie. Ona haha ũngĩenda no twarĩrie. Hena bata ũrĩkũ ithuĩ tũthiĩ rumu-inĩ? No ndagĩka nini. Arĩ kĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũigue ũtekwenda gũkorwo nani? Kwa ndagĩka nini. Haya, no tũgĩthiĩ rumu-inĩ tũkarie. Ũka, nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ. Bibi wakwa. Nĩ thĩna ũrĩkũ Sonamu andeherera? Kwĩrĩ we kũgunĩka nakĩ na gũthuthuria cabi? Tokorwo nĩ toro, akomete ũrĩrĩ-inĩ ũcio wake wa goro. Tũpiro-inĩ tuororo. Kiratũma Savi ekuĩte mũici. Nĩ kuuga ũrĩa Sonamu na Dimpi marekũĩra nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kwarathiĩ ũtukũ ũyũ wothe, hena ũndũ ũtarĩ mwega. Saviti Savahira Saviti Savahira Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day.
Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Any wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Haya, Bragia, ira tore na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndategeretie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu ĩka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩrae. Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina akambũri nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na itheko rĩa kithioko. Na by the hari nacio ndigaru. Kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Ivorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Omothe theine wa tafarira ya Magetha Smart turamurika tumatunda na tumatunda turamurika muthenya wa umuthi ni tumatunda twa thakame ni tuwe tu tomato kandu matita tunyondore na riu muthenya wa umuthi theine wa Magetha Smart ndikire haha uguo nie njitagwo Nyambura wa Kabue na ndikire wiki ndikire na aremi aria marekitie gwikinya guku studio. Aremi karibuni sana. Thank you muno arimi aitu ni ndu gwitikira guka guku kwa Magetha Smart nigetha tuthome na tugethe hamwe na inyu. Ona imwe roreri hau muci ni ngwiraga ona ni ukorwo ukigetha kindu tondu kaundu karia utaroi ni ukoragwo ukimenya. Na riu muthenya wa muthe tukimurika uhoro wa itunda ria tree tomato kana itunda ria thakame. Ndikire na arimi guku tugugikwirite na tukire na mutaaramu uria uko hahanira agitubundithia maingĩ megie urimi wa itunda ria thakame. Na riu ri o murimi hau karite ni hari na namba murimi gukora kijethera namba yake amiona ri na cio macini citu itucagurire arimiana moke haha turanie ciuria ciegie tunyondore. Haya murimi jariria namba yo irugua giti giaku ni jaririe. Omundu othe niona namba yake riu ni ndire no ndungi nguongerera tiga gukwendithiria wega Ngai wa muoyo arokuririkana hamwe na namba yaku niguo nigetha ikorwo igicagurwo ni macini citu igitucagurira thaici murimi wa mbere wa guka haha.
Namba igere. Namba igere. Namba igere. Kindu kia mbere namba igere amba gwika ni kuruta rurimi nja. Acoka gamba. Ndamenya muthime. Tucoke macini-inĩ citũ. Namba 12. Wow. Aya ukakinya haha uguo, uka haha. Unguhĩrĩria haha uguo. Ona ni nawe tukirite rangi wa tiri tomato. Aya, tucoke macini-inĩ citũ rĩngĩ. Namba 9. Namba 9. Wow. Kaginya haha uguo. Nginya haha uguo. Koragĩtigĩra. Ũkabiũ. All the way kabisa. Haya. Mũrĩmi wa kana rĩ. No. Reke twĩrwo nĩ macini citũ. Namba 11. Yes, thank you muno arimi aitu. Tumarũĩrũhĩrũ wega nĩ ũndũ wa gũgĩcangĩrwo nĩ macini citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu o mũrĩmi egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake kũrĩa imĩte na atwĩre nĩ mũrĩmi wake, na tũkwanjia na mũrĩmi ũyũ ũnguhĩrĩirie haha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩtwa nĩ Veronica Wanjiru wa Njohi. Nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Gatithi. Nĩ nĩmaga ng'ombe, nĩ nĩmaga mbembe, na nĩ nĩmaga ngũkũ, na nĩ nĩmaga avocado. Kabisa. Mathanya yoso. Amen. Njĩtagwo Sara Muthoni wa Irungu. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Kirinyaga mwena wa Kĩbingoti. Nĩ nĩmaga mbembe, karĩma ngwacĩ, karĩma ng'ombe, ona ngũkũ, ona matunda. Ona matunda. Ndũkahuispe. No no guo. Uge ona matunda. Nĩ ũkũnjokeria nja njage kũigua. Aiya. Yes, God is good. All the time. And all the time. God is good and that's his name. Rĩtwa nĩ Joseph Woody. Nĩ nyumĩte Mwea. Ndĩ mũrĩmi wa mũcere, matunda, avocado, na no nĩmaga kahũa. No nĩmaga kahũa. Mwathani agoco. Amen. Njĩtagwo Melody Wangari. Na niĩ nyumĩte itũra rĩa Gatithi, mwena wa Kĩbingoti. Na nĩ nĩmaga ng'ombe, ngarĩma mboga, ngwacĩ, ona matunda. Haya, rĩu niĩ rĩ ngũingĩra direct thĩinĩ wa ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria kĩa mbere gĩkĩa mũndũ gwĩtwo Wanjiru. Wanjiru. He icigo igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa tree tomato kana matunda ma thakame makũraga wega biũ. Nyeri. Nyeri. Kirinyaga. Na Kirinyaga nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Mũndũ gwĩtwo Mso. Nĩ climate ĩrĩkũ njega ya gũkũria tree tomato kana matunda ma thakame ya degrees ta cigana ũguo? Temperature ikorwo ya degrees ta cigana ũguo? 6. 5 to 6. 5 to 6. Kundu kuna kuru and wet. Haya. Climate. Ajira 5 to 6 juke mwena ũyũ na andũ matĩ ku discuss ndio iko tumegamba utoika. Haya. Food. Yes. Nĩ climate ĩrĩkũ njega ya gũkũria tree tomato temperature ikorwo ya ta degrees cigana ũguo? Muno kũrĩa gũkũraga macani between 15 and 20. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Ngũre budi ĩkũndarĩria. Budi arandarĩria wega biũ ũrĩa gũthiaga. Haya, mũndũ gwĩtwo Wangari. Wangari. Tree tomato yoyaga ihinda rĩigana atĩa mũgũnda ĩngĩkagethwo? Kuma mĩeri 3 nginya kuma mĩeri 6 nginya 8.
kuma meri 6 nginya mwaka ni amenya tumuhure iruhi eko jerete 3 akuinde muinukie uguo mundu uria wagwa kiuria giake ni mundu gwitwo u mso tabogithia ndu eri hau ucoke uke haha ngutuge wambere ngeithia muthuri wakwa ekura Kirinyaga etagwo Cyrus Irungu na twana twatu Christine Juliet Crea thank you muno mso no ora wachangamka egwe kirigo twenda guku kwa Magetha Smart uka haha ngumagaria ino ni ndego kinya kwanyu nichaga ndire igana ni ndiro ni mso haya tumuhore iruhiru wega agacokereria giti giake thank you muno mso riu tukwamba tuhumuke hanini tuikirie ni tugucokereria kahinda gatari goraihu ndukehere mitambo-ini thank you Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jetago Mary Mihaki na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Gwirene ici nĩ njũgũ karanga icio ci ciothe guo cihana ri ciekire hau hoya giciko na garlic pressa no garlic pressa Don't you wanna stay here a little while? Don't you wanna hold each other tight? Don't you wanna no turathie na mbere na kugetha guku kwa Magetha Smart muthenya wa muthi turagetha gatunda getagwo kanyondore kana gatunda ga thakame niko tree tomato ndikire na arimi aria turathie na mbere na kurania na uciuria haha na riu nguthie imwe kwa nginya kwi mundu gwitwo Wanjiru nigetha atige kuinaina uguo arainaina Wanjiru ni tiri uriku mwega wa kuhanda tree tomatoes? Red soil. Red soil ni amenya tumuhure iruhi. Red soil ni rumu guo na sandy kidogo yothe ime correct. Haya njuke mwena uyu ungi mundu gwitwo Foodie teri mwega wa kuhanda tree tomato wagirire gukorwo na pH eigana atia? Less than 7. Gwetera kana batu ndore sawa no ndwe sawa no gwetera kana bere no ndukajira less than gwetera 5 to 7 5 to 6 7 ya menya tumuhora irohe na niko giderete kiuria gwira tondu kujite less than 7 na no ikorwo araririo horo emwe itiguo kana igire no mwaka gwetera kana ba kiuria giki gingiri kia mundu gwitwo Wangari ko kimakire spacing ya mimera ya tree tomatoes yagiriwe no ukorwo meters ta cigana kuma mumera umwe nginya ucio ungi 3 to 4 3 to 4 ni amenya tumuhura irohe njuke kwe mundu gwitwo Wanjiru
kuhe mumera wa tree tomato kana matunda ma thakame mai maingi biũ matumaga ĩgĩe na mũrimũ wĩtagwo atĩa? Like cia Wanjiru ciĩmba cihana ũguo. Bundi njũkĩte njũkĩte bundi gũka koja bundi ana ngĩũka akamba akainagia mũtwe akaiga indo hĩtũke. Anyway, bundi kuhe tree tomato mai maingĩ mũno excess kana kũmĩblandithia ĩtũmaga ĩrware mũrimũ wĩtagwo atĩa mũmera ũcio? Wilt. Wangari nĩ kũgeria mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa? Wa kũinaina. Mũrimũ ũcio wĩtagwo root rot kana kũbutha kwa mũri nĩguo. Kĩũria kĩu kiuma kĩa mũndũ gwĩtwo atĩa? Wanjiru. Rĩu nĩ twahana ta twakiria mwena ũyũ wothe. Ũguo Wanjiru ũgamĩra mwena ũcio wanyu na kũgeithia andũ aigana ũna ũcoke ũke haha. Niĩ mbere ngwenda kwamba kũgeithia mũthuri wakwa kũrĩa Karen o kũu arĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Njoke ngeithie twana twitũ tũthatũ, Karis, Wangui na Blessing. Njoke ngeithia aciari akwa me kũrĩa mwena wa Gatithi. Ukahaha Wanjiru kĩto. Tell you this dress. Ikawagera kora igwate. Wanjiru ndina gũtiga haha. Oka hagĩũke. Wendete highway. Ndwendete tũcira twa cocoro. Ti twega tũtiũkaga wega. Kabanjĩra yothe. Wanjiru, ĩyo nĩ njega. Nĩ ũndũ wake. Akũra Kĩrĩnyaga. Nĩ kũraihu. Ũkenere getho thiĩ kĩgũra tũindo na kũu bara ũkĩinũka. Ĩtiguo. Tũrĩ Wanjiru wega. Thank you mũno Wanjiru. Wanjiru nĩ thank you mũno makĩria. Kahinda kangĩ kega karĩa tũkorwo twetereire mũno ka arĩmi makorwo makĩitũrũra ciũria iria ciĩ thĩinĩ waku iria ũkoretwo nacio ciĩgiĩ gatunda gaka gegwĩtwo gatiri tomato. Ndiũĩ kwanyu mũgetaga atĩa, kwa andũ magetaga kanyondore na angĩ matunda ma thakame. We wĩna kĩũria kĩrĩkũ? No kũũrie kĩa mbere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Muthoni kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na ndĩ mũhonoku, ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, mĩciri ona matunda ma thakame. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ nĩkĩ wonaga warĩhanda rĩrĩa rĩatua kũruta matunda ũkona kĩro gĩgĩitĩka? Thank you mũno, kĩũria kĩega mũno. Kĩũria gĩa kerĩ. Mũrĩega. Harĩtwa nĩ Wellington Mwangi kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũka gũkũ kwa Magetha Smart. Ndakena mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ tiga mũrimũ ũyũ wa root rot rĩ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩkoragwo na mũtĩ ũyũ wa tree tomato? Thengi mũno, kĩũria nĩ kĩega mũno makĩria. Hena kĩũria kĩngĩ? Icio nĩcio ciũria iria ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi a ndĩna gũkũ ũguo, na ndĩna ma aya angĩ ona arĩa matwanoria ciũria rĩ twĩinga kũmenya kana twĩna hamu ya kũmenya atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ rĩa tree tomato rĩ no tũhote kũrĩkũria wega, no rĩtũrehere kĩndũ, no rĩtũhe ciringi, netha nĩ ithuĩ tũgĩtĩke, na ithuĩ nĩ tũtikĩonagio. Koguo twahota gũgakũria kana gũgakũria mĩgũnda-inĩ nĩ tũrĩonaga gaciringi. Nĩ tũgũka haha nĩ tũgũkorwo tũgĩbundithio nĩ mũtaaramu, no rĩu tũkwamba tũhũmũke oro hanini tũcokererie. Thank you. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mareta kuharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Andũ matanyihĩire 18 gũkua mĩtino-inĩ ya barabara ihinda-inĩ rĩa mathaa 24.
persons have been trapped inside the corrupt building. Thirikari kuga no andũ erĩ tu makomeirwo nĩ nyũmba ĩrĩ momokete itũũra-inĩ rĩa South Sea. Riboti-inĩ ya mwanya tũramũrĩka ndamathi ya mĩtino barabara-inĩ. Kwamukira rwimbo nderereka na skiza tune thimu-inĩ yaku. Urabatara kuoya thimu yaku uhihinye *812*789#. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. No turathi na mbere na kugetha na gufundithania uhoro wa urimi wa itunda ria tree tomato kana kanyondore kana itunda ria thakame na riu na ndina finalist akwa haha amuthenya wa muthi na marandira ta marenda ndimaiguire tha na niyo na ndie na uru na ni ciurie ndoka kuuria nigetha uri gucoka kora gicokia nyingi akora katia akiinuki kama gela kaingaingi kaibaibu gukira kwa ucio ungi niguo na riu haha ndina mundu ugwitwo Foodie kiuria giki ni giaku muti wa matunda ma thakame uria wikarite ihinda rinene muno mugunda-ini wikaraga miaka igana 3 years Wangari muti wa matunda ma thakame uria wikaraga ihinda rinene muno mugunda-ini mugunda-ini wikaraga miaka igana 6 years wikaraga 8 to 9 years niguo aya kuguo nyore mutinagia kiu njuri giki kingi mundu gwitwo Foodie magathi mahuthikaga ihinda ririku mugunda-ini wa tree tomato prune haya Wangari magathi mahuthikaga ihinda ririku mugunda-ini wa tree tomato ile ora ruta sakas mundu no acokere no sokere agetia obeane aja taho heana aja ugiketha matunda rita ria kaigana ukiketha matunda mundu ndio anataka kuhe ni Foodie tondu magathi mahuthikaga ukigetha rita ria mbere niguo tureiro he Ndibona niki kia to nyambe hesitate tondu Foodie ciuria aje cia Foodie cia kugwira Foodie igatiriri Foodie ni guga etuko okoro ndiwe ni gukorwo githoma na ni undu wa gwika uguo ri akora gikatia agicokia ciuria na imagine Foodie no acokia ciuria nyingi muno muthi ona kenda retikia tumureiro wega ona Wangari githe twagikinya finals ruhirwa Wangari rwiha ekengwe kanyaka kugeithania Wangari tukogeithia andu eri atatu kugeithia muthuri wakwa etagwo Cyrus Irungu ciana ciakwa nicio Wini na Wiki na aciari akwa mario ku Kibingoti ha thengi muno Wangari uka haha nigetha ngorwo ngigutuga Ndirane gira Wangari akamba gwikara nayo. Leza.
You know, ujamaliza. Kana ni uguo? Okay, ni njega. Tore ni wangari ruhiru wega. Cokera ni giti giaku wangari. Riu ri. Foodie ekwamba ku host. Etiguo ambia host hanini. Twambe tunyitanire na mutaramu witu wa muthenya wa umuthi uria guka nake atufundithie uhoro wigie ukuria kana urimi wa tree tomato kana matunda mathakame. Tumunyite yugeni na ruhiru wega. Kaigua ndakena muno. Karibu sana. Nderorera foodi ngerorera nyambura ngariguka mwiranire muhanane na matunda na nona nike foodi ukinya thiini wa finals na akahota kinya finals auga atiriri ni ni umuthe ngutwika mucindi niguo riu mutaramu egwitwo Simon wa Njohi ngwenda tuthome kindu gitagwo tree tomato tukari nania tukarita tomariro kana kanyodore Riri ni itunda rimwe riega muno, itunda ri mbeca, rithondekagira arimi muthenya riria makinyite kuria thoko, no mathina ma kurima nimo makao mari maingi na no nyende kumatariria. Wa mbere ni kwambirira uria tukuhanda itunda ritu, haria riumaga na rithia ihinda rigana atia. Riria urathi kuhanda itunda riri ria thakame, tugaga no wambiririe na mbegu, uthie gwethe mundu wina itunda riega, rikurite na rikerua. Twauga itunda riri rigethagwo na magathi ni gukorwo tutiendaga kunanga honge ciario. Rikagethwo wega, ribaciriirwo, rikaigo, rikarikia kuhoha. Nigetha twathi haria mugunda kuhihinya gitanda-ini, itunda riaku uguthamia mbegu ciaku, ucithambie wega, waciruta haria gikoro-ini, cihote kuniara. Ciarikia kuniara ri, orio thondekete gitanda giaku wega ri, ugacitreat na dawa. Niyo tugaga mbere ya ucitete ri, tondu ni iriagwo ni kindu twitaga muthwa ka mugagaca ri, ugacihaka dawa, ugaita tuta-ini. Niyo tugaga seedbed. Yarikia kuma seedbed, ni ikiragwo karatathi kana tukombe turia twitagwo party cups, ona kuri angi mahuthagira tungi turia twitagwo twa trays, ugekira hau uguo itunda riaku rikahota guthie mieri 2 rikagia size ya fiti 1 kana nginya fiti 2. Wa mbere thina umwe ukanaga na itunda riri ni tugithi haria kuhanda. Marima ma kuhandirwo tree tomato kana itunda ria thakame no nginya makoro mathondeketwo tiri ucio wa kuigana nigetha mirimu ire yothe itiri-ini ndikahote kurihutia. Arimi amwe turanagirwo ro haria thi marikia kuhanda itunda riri ria tree tomato ni gukorwo tiri urari na murimo na itunda riri tondu ritiendaga kuigwa kamurimo na kanini ri rithiragira ro hau uguo riunikaga kiongo rikaruta kingi gikaunika onakio. Ucio ni thina wa mbere. Itunda ritu twarikia gwika transplanting irima ritu tondu rikoragwo ria fiti 2 na 1.5 warie, tugaga riria uracokia tiri ugacokia tiri wothe utukanite na thumu uria muhinyu, ugacoka ukenja o karima ro kanini haha iguru nigetha itunda riu ritikage kindu witaga flooding kana ka basin kanini ga tumai. He murimi ni njui thaici ena itunda riake mugunda riakinyia mweri wa gatatu ri riitaga mahuti mothe, amunya agakora muri wake ri haria gatagati ri ni muthuku, niyo tureta root rot. Ni kugigiriria flooding ni ho turauga wacokia tiri uria waku wothe irima, wenjira itunda riria riaku irima riganaine na karatathi kario rigananaga na level ya mugunda. Koguo na kungiura mbura hana atia ri itunda riaku ritirahota kunywa mai excess kana rikakorwo na flooding hau uguo. Wona twauma mweri wa gatatu, itunda riri mweri wa kana wa gatano ni riambagia kuruta honge, nicio branches tugaga main iria cia kuria iguru. Oria itunda riaku riraruta branches niguo riendaga kuria kindu na ihenya. Ni tuongagirira ga fertilizer nigetha oria itunda riaku riragia honge nyingi ri rigakorwo rigihariria kugia matunda maingi. Wakeri hau ni hokoraga matunda maingi ni mathukira, magakorwo matiguciara na makambia kuma na iguru. He murimu uria hutagia itunda riu wa mahuti witagwo powdery mildew na hari ungi witagwo anthracnose. Mirimu ino ni tugaga ni hotaga mutunda uyu na ihenya muno ni gukorwo ndurahuhira dawa cia heho na cia tutambi. He gatambi kamwe koru muno getagwo aphids gathi kanywa
mai maihuti rĩrĩa rĩa tree tomato rĩtingĩtiria makĩria ma wiki 3 ũrĩkoraga nĩ rĩagwa harĩa thĩ na ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ tree tomato ĩtarĩ mahuti ndĩngĩruta matunda tree tomato ĩngĩremwo nĩ kũruta kĩro kĩmera kĩayo kĩa mbere ona gĩa kerĩ ndĩkũhota gũthondeka kĩro kĩngĩ tũkũrigĩrĩria itunda ritũ atĩa twambĩrĩria harĩa mweri wa kerĩ na ndawa nĩ njĩraga arĩmi o thutha wa wiki 2 ũgacokera ndawa yaku na ndũgacokere ĩrĩa nĩyo tugaga alternate ndawa ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ that is icio nĩ fungicides na pesticides ũngĩhũra ndawa ĩyo itunda-inĩ rĩa thakame kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nginya mĩeri 8 ndawa ĩmwe nĩ thondekaga kĩndũ twĩtaga resistance ũkonaga ũrahũra itunda rĩaku ndawa no rĩtirahota gwĩtiria nĩ ndawa ĩrĩa tondũ ona ndĩraruta wĩra mũrimũ no ũrarĩhota he variety imwe cikoragwo cirĩ njega mũno cia tree tomato iria ndĩngĩ arĩmi mangĩhota gũciona rĩ kwĩra ataramu aitũ rĩ nĩ mekũhota kuona magetha mega harĩ imwe ĩtagwo gold mine na ĩngĩ ĩtagwo red oratia andũ arĩa certified gũtũkũrĩria itunda rĩrĩ rĩ nĩ makoragwo nao mĩena ya Nyĩrĩ rĩ kũu nĩ matunda mau nĩ maingĩ mũno na ũngĩhota gũthiĩ namba-inĩ ĩrĩa itũ ya SMS nĩ tũkũhota gũgũcokeria kũrĩa ũkũruta itunda rĩaku he kĩndũ twĩtaga debudding matunda-inĩ maya ĩkagwo after mĩeri 6 nginya mĩeri 8 he kĩndũ kĩmwe gĩteithagĩrĩria mũrĩmi mũno rĩrĩa arĩkia kĩmera gĩake kĩa mbere kĩa matunda ma thakame tugaga rĩa ciarĩra kuma mĩeri 6 koguo rĩthiaga mĩeri ingĩ 10 ũkĩgethaga matunda maku wona mĩeri 10 yathira tutinagia honge iria ciarĩkia kũma tondũ itunda rĩa thakame tugaga nĩ special mũno nĩ rĩtĩi kĩndũ gĩkũrũ kana honge yario ĩkũrĩte ndĩngĩruta itunda rĩngĩ ĩrutaga shuti ĩngĩ njerũ ĩyo nĩyo ĩkũruta kĩro na ĩthondeke itunda woka nĩ mĩrimũ ĩno powdery ĩhutĩtie itunda ũkoraga nĩ rĩgĩaga nginya spots wa kerĩ rĩrĩa wathiĩ harĩa ũguo gĩtina-inĩ kĩa mũtunda ũyũ ũhumbĩre gĩtina kĩu nĩyo tugaga mulching ũhutithie harĩa gĩtina-inĩ nĩ rehaga mũrimũ ũngĩ wa stem rot ingĩrwara stem rot mĩingĩ nĩ kunĩka yunĩkaga na tondũ gatagatĩ mũtĩ ũcio ũkoragwo ũrĩ maĩ matherire waunĩka rĩ ndũngĩhota gwĩka kuma kamera kangĩ kana go sprout rĩngĩ na ihenya koguo nĩ njĩra ya mũrĩmi ũrĩa ũreka mulching ageka mulching abacĩrĩire wega biũ wakorwo nĩ mahuti ũraiga harĩa ũguo wĩige mahuti megũtuĩka thumu ti mahuti megũtũra hau mwaka mũgima koguo nyeki nĩ ikoragwo ya bata mũno no ĩkĩragwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno tũngĩrora matunda maya maitũ ma thakame marĩ haha ũguo hena mokoraga marĩ red na he marĩ okoraga marĩ yellowish gũtuĩka itunda rĩu nĩ rĩa yellow rĩ ti kuga nĩ rĩũru nĩ mwĩruĩre warĩo kĩũria gĩakwa kĩrĩa nyendaga kwĩra arĩmi aingĩ rĩrĩa ũrathi kũrĩa mũgũnda tigaga gũthiĩ wĩna ngoro igĩrĩ thiĩ na ĩmwe ya kũhũra biacara nĩgetha rĩrĩa ũragetha itunda rĩrĩ rĩ ũgakoragwo nawe wĩ mũkenu kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo nakĩo thĩna ũmwe nĩ harĩa itunda rĩarutĩra mahũa he ndawa ĩhũragwo ya kũrigĩrĩria kĩro kĩu gĩitĩke na ya kũrutithia kĩro kĩu ũguo nĩcio tugaga zinc na boron nyambura njokagĩra mũrĩmi wakwa kaũndũ kau maita ta 5 anjũragia ngamenya atĩ nĩ rĩakuhĩrĩria kũruta kĩro itunda rĩa thakame rĩtirĩ signs maita merĩ cia kũruta kĩro rĩrĩa rĩaruta honge wonaga kĩro gĩatumĩria ona rĩtaninĩte mweri ũmwe koguo wona rĩaruta honge ciarĩo wambagĩrĩria kũhũrĩra ndawa ya kũnyitĩrĩra kĩro kĩu kũgirĩrĩria gĩitĩke na tũmatunda tũu rĩrĩa tũratunguha rĩ kũgirio na tũitĩke nĩ tũthecagwo nĩ tũmagi twĩho tũru mũno na nĩkĩo njugire ũngĩhũra the correct fungicide ĩrĩa ĩbatiĩ ũngĩhũra the correct insecticide nĩ kũhota kũnina tũtambi tũu ũguo na itunda rĩaku rĩtigũthecwo na tondũ topic ĩno nĩ njarie mũno rĩ niĩ ndĩngĩenda arĩmi tũgĩthiĩ episode 2 na episode 3 tondũ nĩ njũĩ Nyambura magetha smart ndĩgũkinyia ũmũthĩ nĩ gũthiĩ na mbere ciũria iria ciothe tũkoretwo nacio rĩ mũgaciĩtũma hau ũguo tũkahota kũmũtarĩria he mũndũ ũririe other diseases iria cikoragwo ho no ti common mũno mĩrimũ ĩno mĩingĩ tũmĩninagĩra harĩa ũguo gĩtanda-inĩ tũtimĩrehaga mũgũnda ũngĩenda wega
korona mutaaramu arakuonia guthondeka mbegu kuhanda na kuhuhira mugunda waku ugathakara ukagira tukaugaga atiriri kwa magetha smart niguo budi na nyambura mahananirio na matunda matha niguo ona mutaramu witu ndurite muno nirakuhiriria matunda maitu tugigucokeria ngatho muno makiria nindiramenya topic ya tomato ni ukorwo merikeirie muno ndiramenya ndugukorwo na episode 2 yayo no riu kwa muthi twambe tukinyie hau tugucokeria ngatho muno na tukwihoe ucokererie giti giaku tumureiruhiru wega riu haha ri ndatigo mundu gwitwo fundi nginya thaa ici na niguo nginya ndamuhe time cia kurikava ndari aretikia ni uhotanire muthenya wa umuthi riu kuguo ri fundi ke nguhe kanyaga kugeithia andu eri atatu ngatakuthii na mbere ngwenda kwamba gucokeria ngatho company Inoro na muno magetha fraternity magetha smart wa keri ni kucokeria arimi ngatho ona ni gwitikira guka ona guthoma tondu tutingi hota kurima wega tuteku advance na kuthoma nducio ngi ni twitikire kwanda gwitikira technology iriroka new technology na mbegu iriroka ngeni na uria tungihota kugia na magetha smart na twikare to smart eithia ndu ngwenda gukeithia ACK Choir matongoretio ni our Embu chairman Zakayo murata wakwa etagwo Gacaki Mubali Masanga mothe ngamera ningenete muno ni gukorwo na ndi magetha smart na onamo marime smartly ona marime smartly thank you muno tora ifundiro hero wega ne uka na fundi haha ukorwo kigetha magetha mega ni undu wa tomato kuhiriria wega hau uguo haya onda igirira tukahura ruhiti guo dona ta fundi anoga asa aya ana gesita ginya aya higore feki yakwa aya sawa ise ni chega tumore irohero wega sokererie giti ya fundi haya thank you muno makiria mwiroreri wa magetha smart ni twakena muno ona we murimi hau hothe ungikorwo ri no nayo ngienda guka guku no uke njira citu cio kinyaniria ni cio tukuheaga hingo ciothe uthi Facebook twi magetha smart namba ya SMS ni 22488 kana 2244 ni ndire no ndigitigie kuongerera tiga gukwendithiria weekend njega ngai wa muoyo athie na mbere na gukurathima tuthie na mbere na kurima smart na guku kwa Inoro TV turuga guku no magetha smart nie njitagwo Nyambura wa Kabue bye bye ino ni tafarira ya wirekererie yes nawe mwirori wa Inoro TV na mafans aitu othe handu ya ruma turamuria mwaka uyu muthie na mbere na gutunyitira otura mwatunyitiriye the last year tukauga mwaka uyu wa 2026 ni doba kwa wingi gekena nake na besha turamuhoera mutonge happy new year Looking for a reputable institution of higher learning?
Enroll at Jordan College of Technology, Thika. We train marketable and skills-based courses in journalism, engineering, catering, food and beverage, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. With fully equipped, cutting-edge facilities, affordable fees and exciting co-curricular activities, Jordan College is your best choice. Apply now for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hihi we hau na ni urathe ne kane mai. Magiline Solutions ni kabuniere ya horani harikweja mai ma boa hole woko Kenya na East Africa. Na reu ohoro mwega ni ati marena mufango mwega muno wagutoforera ando mai marehage o kahora niguo uretwo boa hole malipo pole pole. Reu dwagereirwo ne kumakione mai brotine yaku mugodaine thukuruine factoryine ona kana muciine. Imagine utoforeirwo mai urehage kahora na yo raini etana neneha tengera Juja Town Magiline Warehouses farafara ya govie Juja Farm kanohora 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Wetorire oigithia no gashire thĩinĩ wa gated community ĩrĩ na ũgitĩri mathaa 24 o mũthenya no umagare hatarĩ na gĩtango tondũ nĩ kilomita 37 tu kuma Nairobi CBD. Vantage View Estate ĩrĩ kilomita 5 ũgereire Thika Super Highway barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Broti ya eighth acre nĩ 2.7 million, quarter acre nĩ 5.2 million, nuthu acre nĩ 9 million na acre nĩ 18 million. Angĩkorwo nĩ ũretha handũ ngiaka muci urio toire wĩrirĩirie kana ũigithia kũndũ kũrakũra na ihenya Kiambu County kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ Vantage View Estate. Thimũ nĩ 0709 677 377. Ni njitagwo Peter Githinji kana Githinji Tropical nĩ ngũgeithia arĩmi othe a bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũno arĩmi nyendete mũno arĩmi a mathĩra, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, a makadamia, arĩmi a matunda, arĩmi a ngũkũ, arĩmi a mboga na indo ingĩ itiganĩte. Nĩ ngũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩkĩre kĩo ũrĩmi-inĩ witũ, biacara-inĩ citũ, gĩthomo-inĩ gitũ na mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Nĩ ngũmwĩhoya tũgĩe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkinye na tũgacoka gũcoka twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Reke tuge mũrĩmi ateithĩke. Merry Christmas, Happy New Year. Rĩu kwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rũrũ ũkũhihinya *860 *281#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ceceni ya Inoro TV. Tukiria ngugeithie ngethi cia mwaka mweru umuthiri tariki 3 mweri wa mbere mwaka wa 2026 mwihoko wakwa uri gutithia thayu na riu
wi metha-ini ya mohoro ma Inoro tukumenyithie uria thi yatinda ikigariura ningi guthomera ritwa riakwa ni Wakarura wa Nyutu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari no mbere ndaya twetikire tukumenyithie mamwe ma maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 andu matanyihire 18 gukua mitino-ini ya barabara ihinda-ini ria mathaa 24 2 persons have been trapped inside the corrupt building. Thirikari kuga no andu eri tu makomeirwo ni nyumba iri momokete ituro-ini ria South Sea. Riboti ni ya mwanya turamurika ndamathi ya mitino barabara-ini. Na tukiambiriria ni ati andu 6 ni makuite mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kikupi barabara-ini nene ya kuma mucii wa Naikuru kwambata mucii-ini munene wa Nairobi thutha wa ngari iri kumakuite kugutho thutha ni rori muthemba wa turera. Kuringana na ndereva wa matatu iyo ya kambuni ya Great Rift aigite egukuite andu 16 erekire mwena wa Bungoma kuma mucii uyu wa Nairobi. Robert wa Maina mwandiki witu wa Naikuru niwe uratuhingurira na riboti ino ya kiha. Andu 5 marokire gukua mutino-ini uyu wa barabara kambi-ini ya kiwonjoria ya Kikopi guku nake mundu ungi umwe agicoka guthinekana agithaitirwo thibitari-ini. Kuna trailer ilikuwa inatoka juu ikiteremka chini, so hiyo trailer inasemekana ili use brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5. Matatu ino ya kambuni ya Great Rift kumite mucii-ini munene wa Nairobi yerekeire irathiro ria bururi ikuite athii 16. Ndereba wayo aihuritwo ni kieha agitariria uria thabari yao igarurukire na gutuika kieha maithori undu umwe na gikuo. Trailer yenye ilikuwa imenifuata nyuma ikanikonga upande wa nyuma, ikanisukuma kwa trailer yenye ilikuwa imesimama hapo, ikawa watu papo hapo. Kwa na abiria 16. Kwa upande ile kitu ilifanyika ndio accident happen, siwezi nikajua sababu gari yangu ilikuwa sawa. Ilikuwa naenda speed ya 50 km/h. Nilikuwa nasafiri kutoka Nairobi kukwenda nyumbani Webuye, na nilikuwa na watoto wangu 2. Tulisikia tu nyuma gari imeguzwa. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu maugite rori ino ya mirigo ekumanite na Nairobi kuria iteire breki na ya guthithania matatu na turera iguthukiire mukira-ini wa barabara. Ithu tuonire ngari harurukite kuma Kianugu ukaga ikira iguru ya riera ne buto kugaga ni rori iguka na kuma na nja mwandu matigeri kweherera ngari yo bara tondu ikoroigaga ikomboka iguru ikaringe ikomboka iguru ya kinya ha riu niho irugire na yate mwerekea yoke ringite Nissan. Ngari yo muthemba wa turera ni breki itaire na ngari yo wona yoka ni ona ni kuhitetie handu nyuma to ni nyuma na nduthi na ni nyuma na muthi. Hiyo dereva wa gari imegongwa hapa, ilikuwa imeharibika. Sasa nilikuwa nimeletewa spare, ilikuwa inafungwa, hata fundi alikuwa anafunga hiyo gari chini. Gari imetoka imekuja, haikuwa naona, haikuwa na sasa. Hiyo Nissan nayo ilikuwa inakimbilia upande wangu. Sasa iko hiyo trailer nayo imeachilia huko, breki hakuna. Na ikawa nayo kuna gari inatoka chini. Kabidi hiyo trailer isukume Nissan upande wa, ikaifinya Nissan katikati. Kuna gari nyingine tena ilikuwa mbele kidogo. Sasa driver hakugonga hiyo ya mbele. Kwa maana angegonga hiyo ya mbele hatungekuwa sisi wote. So yeye alijaribu kutoka kidogo ndio at least tukaonekana tumepona. Gukinyiria riu andu 7 marathie na mbere na kurigitwo kumana na nguraro itiganite mathibitari-ini ngurani ma kaunti ino ya Naikuru. Ndumiriri ya maabitha a borithi igikira mukonde umwe wao wari hatika-ini makiria. Majeruhi walipeleka hospitali ni 8. 6 wawili ndio wanakaa hali yao si mzuri, lakini 6 wataweza tolewa wakati wote. Gikuo kia tanwa ya kihanikite riri makiri ma Kenya marahunduka mawira-ini mao leta na aria muingi wa Kikopi uri thirikari kuhika wararamia wa barabara ino.
handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Kikopi Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Andũ anana nĩ matete mĩoyo yao na ngĩkĩhĩri magatigwo na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wĩrĩga kuonekana mwena wa Konza barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa ũtukũ wa mũthenya wa Juma. Mũtino-inĩ ũyũ ũrĩa ũraringanirie matatũ ya kambuni ya Naikena yumĩte Nairobi na bathi ya kambuni ya Tahimid yumĩte Mombasa, andũ 6 marakuire hau gũkũ erĩ magĩcoka gũkua makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Machakos. Wangui wa Mwangi niwe wĩna riboti ĩno. Ndigĩrĩri cia thabarĩ ya andũ 19 arĩa manakuĩtwo nĩ matatũ ĩno ya kambuni ya Naikana irathatĩire gatagatĩ-inĩ ka Mariri na macemanĩrio ma barabara ya Katumani kaunti-inĩ ya Machakos, harĩa ngari ĩno ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na bathi ya Tahimid yumĩte Mombasa yerekeire Nairobi. Hathara ya mutino ũyũ ĩgĩcũngĩrĩria andũ 6 gũkua hau gũkũ arĩa maragurarire magĩteng'erio gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Machakos, kũrĩa andũ angĩ erĩ makĩria macokete gũkua. We got the information around 10:45. So we mobilized our ambulance system, who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, 6 arrived here dead, and we lost 2 at our casualty. Amwe ya aya marahonokire mutino ũyũ maugĩte ndereba wa matatũ ĩno ya Naikana nĩwe arageragia kũhĩtũka ngari ingĩ rĩrĩa mutino ũyũ ũrahanĩkire. Iligongana kichwa na kichwa, nikaona gari imevunjika, mabati imevunjika. Kutoka hapo watu walikuwa wamelalala hapo, wamekufa, wengine walikuwa unconscious, but mimi nilishuka kwa hiyo dirisha kutoka nje, sikuwa na nguvu, ilibidi nilala huko chini, tukangoja cause kulikuwa na jam, ambulance haikuweza kufika mapema. Kuna Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa Tahimid, silingongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba ikituleta hapa Machakos. 5 have been treated and discharged. So we have 4 with us. 1 is in the ward, a female with fractures, and the other 3 are here with us doing baseline investigations before they get admission. Mitino ya barabara mũrurumo-inĩ wa Christmas na mwaka mwerũ ikoretwo ĩrĩ gĩtango barabara-inĩ, kuona nĩ ihinda rĩrĩa andũ aingĩ makoragwo na thabarĩ nyingĩ merekeire kũndũ gũtiganĩte. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo ategia na athamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega thamaki. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ategi 10 kũhobanĩrio nĩ nguo 7 marĩ gatarũ-inĩ, nao 4 mararemwo nĩ gwĩthambĩra na gũkĩrio hinya nĩ maĩ ma iria rĩa Naivasha. Gũkinyagia rĩu mĩĩrĩ ya ategi erĩ nĩyo yonekanĩte, o rĩrĩ mĩhang'o ya kũruta ĩyo ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere. Riboti ĩrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ bamĩrĩ ciao na kĩeha. Nikaambiwa kuna vijana wameanguka kwa lake na wangu ni mmoja yao, ambao jina lake ni Josephat Kamau, na kwa kijiji ama kwa marafiki wanamuitanga Delta. So ndio sababu tuko hapa, kwa maana hajapatikana. Naomba tu hiyo serikali tuongezee divers na zile watu ile chochote chenye kinatakikana ili zile mili zenye zimepaki siweze kupatikana. Wetu Delta alikuwa bado anafish na wengine, lakini wakati yeye aliweza kuescape, tuliarifiwa ya kwamba alienda ndio aweze kujaribu kurescue wale wengine as a diver mwenzao, na kwa hivyo wetu aliangamia pia akijaribu kutenda mema.
Riboti yake hamuno makiria tugithi na mbere ni ati thirikari kuhitukira minista wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku yugite namba ya andu aria marerikana kumomokirwo ni nyumba mwena wa South Sea ni andu eri no tiana tore riboti ikoretwo ikihano. Ruku aigite namba ya andu eri ikiritwo mukonde thutha wao guthurima weru mbica cia CCTV mbere na ihinda ria nyumba iyo ikigwa. Gukinyagiria riu eri aya matire maronekana riri mihango ino inyitite thinga gitonga wa Wambui atinda kou na tuhaririria riboti ino. Nĩ thikũ ya kerĩ ya mihango ya gwethana na mĩrĩ ya andũ erĩ arĩa kũrerĩkana mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno na wa South Sea kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩgambo ya mahiga na cuma ikihagarania na cioko cia matinga maya. Kũringana na minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, nĩ andũ erĩ tu arĩa marerĩkana nĩ arangĩria nyũmba ĩno mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno, mũgarũ na riboti ya andũ ana ĩrĩa koretwo ĩkĩhunjio. Ũũ nĩ thutha wa timu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno gũthũrima werũ mbica cia CCTV cia rĩrĩa nyũmba ĩno ĩragũaga. It is now suspected that 2 persons have been trapped inside the collapsed building. There is reason to believe they may be still alive. Maabitha a mbirarũ oho nĩ mahũthĩrĩte ngui cia kĩnuhanuho mena mwĩhoko wa kũmenya harĩa andũ aya erĩ mangĩkorwo, ũndũ ũrĩa mũthenya wa kerĩ ndũnaciara matunda. Wona mĩhang'o ya kũhonokia erĩ aya yathira, Ruku augĩte thirikari nĩ ĩkũrutĩra rwara arĩa othe mangĩkorwo marakuruhanire na kũhetũkia waki ũyũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Rang'ata akĩenda waki wothe ũrathiĩ na mbere South Sea ũrũgamio nĩguo hetũkio werũ. There are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. Down as a multi-agency to be able to ask the hard questions about, you hear about corruptions around these things, the inspectorate and all these things. So we have to start again from the beginning. Igũrũ waguo thirikari ugĩte nĩ kwambĩka mawatho marũmu na makĩria na oho kwanjia mũngũrũrio honge-inĩ iria hetũkagia na gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana nyingĩ nĩ itumĩro na ngurunga cia ungumania, kĩonereria kĩega arĩ kumana na namba ya nyũmba iria cianagwa bũrũri-inĩ. By the times we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court. We must do a check again on every single other building around here before they continue. We must continue and check what is the state of other buildings around this place. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa ĩrigainie neno ĩramomokire, onao yambĩte kũrũgamio nĩguo thũrimwo werũ, kuonekana ũkinyanĩru wayo kana hihi no ĩkorwo nĩ ĩrahutirwo na njĩra o yothe hĩndĩ ya ũmomokio ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tugithi na mbere ni ati bamĩrĩ ya andũ erĩ arĩa marerĩkana gũkorwo mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa momokete mwena wa South Sea Nairobi nĩ macakaĩte nĩ mũtino ũrĩa ũkorete endwa ao gũkũ makĩũria thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya gwethana na erĩ aya, no marenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na arĩa mekũnyitikana gũkorwo matarũmĩrĩire mĩtaratara ya waki kwoerwo ikinya rĩa kĩwatho, tondũ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya aratarĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na andũ erĩ arĩa marerĩkana gũkorwo mahatĩte nyũmba-inĩ ĩrĩa momokete mwena wa South Sea Nairobi ĩrathiĩ na mbere. Bamĩrĩ cia andũ aya nĩ icakaĩte nĩ mũtino ũrĩa ũkorete endwa ao. 2 of our young men in their 30s from the Gabra community by the names of Ali Adano Galgalo and Hassan Bule Huka. Kama familia tumehuzunika sana. Tuko na vijana wawili hapa ambao wanafanya kazi, ni watchman, walikuwa wanachunga hii building since it has started. Ona kũhana ũguo nĩ macoketie ngatho kũrĩ thirikari na honge itiganĩte nĩ gũthiĩ na mbere na gũtabania mĩhang'o ya gwethana na erĩ aya. Let me thank the response team, emergency response team. They've done a very good job. Also Nairobi County, the KDF, they have done tremendous work here since yesterday. Ĩndĩ ona mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa kũhanyũkia mĩhang'o ĩno. We are hearing, various stories of the delay in the operation, of the operation focusing and maybe moving at a very slow speed. They must add more effort. In fact, what we wanted to know is how much time will it take
if it is going to take a day or two. If they need more intervention, we are going to ask other institutions also to come and help us. No marenda uthuthuria wa naihenya gutabanio na aria mekunyitikana gukorwo matarumireire mitaratara ya waki wa nyumba eno gutacokerio ikinya ria kiwatho guku makiuria uteithio wa thirikari kuri family ya eri aya. Investigation itaanzwa of course, na tutademand hiyo investigation ianzwe kwa sababu hii shida hapana iko South Sea peke yake, iko Kenya mzima kila mahali, na shida mahali iko ni mambo ya corruption. Watu wanachukua pesa wanapitisha hizo manini drawings yao na kila kitu kwa sababu ya kula pesa. Sema hawa vijana wawili walikuwa na familia yao, wako na watoto, wako na mabibi zao, wote wako hapa. Tunataka serikali awasaidie. What will be the next course of action? Girifotera Inoro TV. Getagwo Francis Garoya. Nĩ ngatho Francis nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ ĩkiria kwanĩrĩrwo ta kĩng'ũki kũrĩa Akenya marakuĩra barabara-inĩ o gwakĩa na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere o ta mũtugo. Akenya matanyihĩire 4,400 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ mwaka mũthiru rĩrĩ mwaka mwerũ wambĩrĩirie na ikuũ barabara-inĩ kũrĩa Akenya matanyihĩire 15 mathinĩkanĩte. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria ciĩgiĩ ndamathi ĩno ya mĩtino ya barabara-inĩ. Mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ maraheire Akenya na ndũrĩrĩ itiganĩte mweke wa gũkenanĩra, kũrĩanĩra, kũhũmũka ona kũhoreria meciria thutha wa mwaka mũgima wa metungumania kumana na mathĩna kĩhĩri makĩria ma kĩmũtũrĩre marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra namo. Ĩndĩ mĩciĩ-inĩ ĩmwe ti ĩrĩ na ti ĩtatũ kĩrĩa kĩrarĩ gĩkorwo gĩgĩkeno gĩa kũnyitanĩra na endwa ao mambura-inĩ maya gĩtinakinyanĩra. Mĩciĩ-inĩ ĩmwe gĩkeno kĩa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi kĩragarũrũkire na gũtuĩka maithori macakaya kĩhana kĩrĩro kĩnene kumana na hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩtino ya barabara. Tarĩki 23 thikũ igĩrĩ tu mbere ya thigũkũ ya Kirithimathi, Akenya 25 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Ndamathia ĩno ya mĩtino ya barabara rĩu ĩkirie kwanĩrĩrwo tarĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩhunjĩte handũ Kenya ya rũma, kuona Akenya aya makuĩrĩire mĩtino-inĩ 16 ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ 13. Mĩtino ĩno ndĩakinyĩire hau kuona ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka. Akenya matanyihire 14 magĩkua ũmũthĩ mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara kaunti-inĩ cia Naikuru na Machakos. Magana ma Akenya arĩa mahonokete gĩkuũ marahonia nguraro mathibitarĩ-inĩ, mĩtũrĩre yao ĩkĩrũgamio kiugo thabarĩ na wagi wa ũmenyereri barabara-inĩ moko-inĩ ma arĩa mehokeire thabarĩ ciao. Kũringana na rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũthũrimaga ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ, namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka mũthiru yarũgamĩire 4,458 ũgĩkinyĩria Dithemba 2, kuonania wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 3.4 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024 kũrĩa Akenya 4,311 makuire kumana na mĩtino ya barabara. Twina black spot 296 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nyamu marked nginya thirikari ĩgetĩkĩra ĩno nĩ black spot. I always ask, ũguo nĩ kuuga atĩa? Thirikari ndĩagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra, tondũ thirikari nĩyo yetĩkĩra andũ no makuire handũ harĩkũ. Tondũ nĩgetha ngari igwe hau rĩ, thirikari ĩna ma engineers, thirikari ĩna andũ othe nĩ magĩrĩirwo kũmenya mĩtino ĩno yonekagĩra haha nĩkĩ, haretwo black spot nĩkĩ, tweherie black spot. Aiko nĩ barabara na gũcenjia rĩcenjio hanini. Minister wa ũkui Davis Chirchir nĩ arĩga kwanĩrĩra mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ itwaragĩrĩria bũrũri kũrĩrwo nĩ ciringi bilioni 800 o mwaka. Mazeka eza pakati meanguka. Mĩtino ya barabara itwarĩire famĩlĩ nyingĩ hathara kwao mĩciĩ kumana na hathara ya kũrĩrwo nĩ endwa ao, marĩhi maritũ ma thibitarĩ hamwe na mathiko, ũthũkangia wa indo, arĩa mahutĩtie kũremwo nĩ wĩra hamwe na ũgima wao wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Ĩndĩ mĩtino ĩgĩthiaga na mbere na kũhanĩka na famĩlĩ nyingĩ igathiĩ na mbere na gũcakaya, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũcokia ciũria nditũ cia kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũhurutĩra ndamathia ĩno, na no wagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo wa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ. Mĩtino rĩu yonekete tarĩ mũtugo kana ũndũ wa kawaida bũrũri-inĩ, kũrĩa famĩlĩ itigĩtwo igĩkua mĩrigo ya mĩtino irĩ wiki na mĩtũrĩre ĩgathiĩ na mbere kaĩ gũtarĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Tiga o mũndũ ũrĩ ngumo bũrũri-inĩ akuĩrĩire barabara-inĩ,
thirikari ndionekaga kwenyenywo na no ndumiriri cia kuonania kieheire kagiririo na muturire ugathie na mbere nginya riria mutino ucio ungi ukahanika. Athii a maguru barabara-ini nio makoretwo ugwati-ini makiria kuria athii a maguru 1685 morageirwo barabara-ini mwaka muthiru. Barabara-ini nyingi makiria matauni-ini ti matereba maingi mateaga athii a maguru nginya riria marakira barabara na kuingi mikira-ini ya barabara kuria athii magirirwo ni guthiira. Akenya maigite biacara cia mithemba yothe na gutiga athii a maguru kung'eng'ana na ngari barabara-ini, uguo kuiga mioyo yao hatikaini. Nacio honge iria iramataga barabara itigite athii magithinika na njira ya kwaga guthingatithia mawatho na kuhamurithia ahuri biacara a indo itiganite tucera-ini twa athii a maguru. Matereva aria marakuiriire mitino-ini ya barabara mwaka muthiru mari 403 nao athii marugameire 723. Kuihutanitie na nduthi ithiete na mbere na kuhahura kuria atwarithia a nduthi 1148 marakuire mwaka muthiru na athii a kuhuthira nduthi 432 marakua. Ona atwarithia a maithikiri mari ugwati-ini barabara-ini kuona atwarithia 67 ni marakuire mwaka muthiru. Thegia wa honge itiganite iria iramataga ukui na barabara iria ni hamwe na NTSA, Kenha, Kura na Kera, oro hamwe na ruhonge rwa borithi rwa kung'ethanira na mitino. Ndamathi ya mitino ya barabara ithiete na mbere kwananga makiri ma miturire ya Akenya. Hindi oyo ministry ya barabara na ukui ithiete na mbere kugairwo kigina kinene budget-ini mwaka wa kigina uria ukainikirira muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Ministry no egairwo ciringi bilioni 500. Andu ni meguthi na mbere gukua na matikwaga gukua na mitino no ikuonekana tondu gutiri kindu kirathondekwo na thirikari ndiri na bata. Thaici CS arari uhoro wa toll uria maririhagia toll barabara tondu ni business kiria mararora ni mbeca cigana marionaga ngari yahituka barabara no ti uhoro wa guteithia andu matie gukua barabara. Na kuona gutire hindi ya Kenya marikaraga micii na gutigithia thabari kana andu othe mathiage na maguru. Honge cia kuramata ukui na umenyereri barabara-ini iri na kibarua kinene niguo kuhonokia mioyo iria ithiete na mbere kurira barabara-ini. Gikundi kimwe gia kuhuranira ihoto cia ahuthiri a barabara ni githitangite NTSA igoti-ini gikiuga ruhonge ruu ni ruigite athii a ngari cia ukui wa muingi hatikaini. Gikundi kiu kia Road Safety Association of Kenya kihandite cira igoti-ini ria Kiruguya gikiuga NTSA ni remetwo ni guthingatithia umenyereri barabara-ini. Cira uyu urumireire mutino wa tariki 28 mweri wa 9 mwaka muthiru hakuhi na Kikope barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru kuria matatu muthemba wa Nissan yoragire athii 14 hau na angi magikua makiamukira urigiti thibitari-ini. Hindi oyo ahuthiri ya barabara hamwe nao matereva, athii a maguru na atwarithia a nduthi na meithikiri ni morotetwo ni kunyita itemi nene mitino-ini ya barabara kumana na kwaga uigĩrĩrĩki na kihariro barabara-ini. Ndumiriri iria irekereirio ni NTSA miaraho ya umuthi kurumirira mitino etatu iria yuragite andu matanyihire 14 mathaa-ini 24. Mutino uria ukuruhanitie bathi ya Tahmid Express na matatu ya Naekana itura-ini ria Konza barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa. Ucungĩrĩirio ni ndereba wa matatu akigeria kuhetuka ngari ĩngĩ arĩ mwena Muru na gucungĩrĩria iguthana ria kiongo gwa kiongo na kuraga athii 8 hau. Na kwitura-ini ria Kikope riria rigĩrĩire ngumo kumana na mitino ya barabara, mutino uria uragire athii 6 umanire na rori yandikithitio nja wa bururi iria iremirwo ni guthingatithia uraihu uria wagĩrĩire kuma kuri ngari iria ikumirumirĩire na gucungĩrĩria iguthana ria thutha na matatu ya Rift Valley Shuttle iria icokire kuguthana na turera ikurugamitio mwena wa barabara. NTSA yongereire mutino wa gatatu itura-ini ria Taita barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa ucungĩrĩirio ni bathi ya Janan thutha wa ndereba wa bathi yo kwaga guikara mwena wake akihituka ngari ĩngĩ na ate mwerekera. Riri mwaka urambĩrĩria a Kenya matanyihire 15 ni makuĩrĩire barabara-ini gutoĩkaine ni aigana megukua mwaka ũngĩgathira. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho mũno makĩria Mwangi, riboti ya kĩeha ĩrĩa mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Tũkĩhoka mwaka ũyũ mĩtino ya barabara nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyiha. Twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya.
thiguku ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga family ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩyuĩirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ni mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tarĩki 4 wa Januari mwaka ũyũ nĩ tũrumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumuka tuoyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Peter Gatimo kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Nĩ tũingĩrĩte mwaka ũretwo mwaka wa 2026 ni mwaka wa magetha. Tukahĩtũkwo nĩ tabarĩrano ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere dayari. Togora brotisha fahali homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tado ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tado na twarekia kuri hari. Nini riona wiki ciganona. Fikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga mothiere kuhotha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kathocia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua athiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ mũng'ethanĩro ũrĩ na ũrũmwe na atĩ gũkinyagia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩ magakorwo macagũra mũhũranĩri ũmwe. Na kĩmwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akiuga thengia wa gũkorwo thĩinĩ wa ODM ndaranyita mbaru thirikari ya President Ruto. Marĩtio marĩ mwena wa Makomboki Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a mathiko-inĩ ma nyina wa mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gachagua eheretie nganja o ciothe ate mũng'ethanĩro wĩna njatũkano, akiuga tũgĩkinya kũhutia karũrigi ga gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 mũng'ethanĩro ũgakorwo na mũhũranĩri ũmwe tu. Tukitangaza kiongozi saa hii atahangaishwa sana na Kasongo. Katiguo. Hatuwezi sisi hapana wajinga. Kwa hivyo mimi naomba mrelax. Nimeona watu wakinipigia simu, upinzani imesabaratika. Upinzani imesabaratika namna gani? Upinzani ni nyinyi. Nyinyi mnangoja tu kiongozi. Wacha tuude chama mwaka huu ya 2026.
Uchaguzi kibaki pale siku chache, ndio tutatoa mtu moja. Na pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Rigathi akiuga President Ruto arageria uria angihota gutigirira ni aikia kiama kia ODM muhuko. Niugi uranyitwo mbaru ni mwandiki munene wa kiama kiu kia ODM uria niwe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Haha akihithuria ati uria urari mutongoria wa kiama kiu mutigaire Raila Odinga atanahuruka makoretwo maiguithaniria ODM ndikanyita mbaru Ruto githurano-ini kinene giukite. Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu. Nimesema Ruto one term. Nigogona rigwikinyitio ni atongoria kuma miena ngurani ya bururi. Mubunge mutumia kaunti-ini ya Lamu niwe Monica Muthoni agikora haceke riria agiririe kuhurira thirikari ndebe. Nawaambia mimi sio wa one term, mimi ni wa two term kwa sababu mimi Muthoni ni wa two term. Na ni wa two term. Tuambia Singapore, hiyo si ndoto. Hiyo si ndoto. Hizo ni ndoto za kuogofya. There is a very big difference between a vision and a hallucination. And President Ruto must be suffering from some hallucination of a kind. Manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe. Kabla hujafikisha sisi Singapore, tunataka tufikishe wewe Sugoi. Niko kana tiguo. Aende asiende. Haha mutigaire Alice Wangari uria niwe nyina wa Gakuya agikungwirwo ta mutumia urerutaniirie thiini wa wira wa gwaka family o hamwe na bururi. Kuma Makomboki Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Tugitigana na cia Makomboki ni ati arimi a kahua a Thathaati ya gatagwo wadi-ini ya Mugoiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu nimeranire guthi na mbere na gutungata kahua kao nigetha kamonere bei njega thoko-ini cia kimabũrũri amu niko gakoragwo mehokete kamahingiri mabataro mao oroma o muthenya. Matongoretio ni mwikiriri giti wa Thathaati no na Hashon Chege mataririe ati undu uyu ngikinyanira thirikari ingithi na mbere na gukinyaniria mogaruruku maria yereire murimi uyu. Githii-ini gia kahua gia Gatagũa ni arĩmi ya kahua magomanĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi arĩa makoretwo makĩramata kahua kao wega na oho gũkorwo matuĩte kiro nyingĩ nĩ matugĩtwo na iheo itiganĩte. Koguo ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na andũ igatwendetie o gĩcunjĩ kĩa 60 nĩko tũraharĩrĩria nĩgetha kanjĩrĩrie gũgĩthiĩ thoko yacokereria. Tũraikia advice ya arĩmi nĩ kwanjia kũgaĩra ciana citũ kahua nigetha rĩrĩa ona tũgakorwo tũtarĩ ho ũhoro ũyũ wa kahua ũgathiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa Thathaiti ĩno ya Gatagũa nĩwe na Hashon Chege ahinyĩrĩirie arĩmi bata wa gũthiĩ na mbere gũtungata kahua kao nĩguo thoko yao ndĩkanathũke na nĩguo gathiĩ na mbere kũgĩa na thogora mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kamũico ngoiga kĩoneki gĩa Gatagũa nĩ gũtua hau nĩ mahĩtĩtie tũhĩtĩtie tũkoiga tũraithi wa 600,000 o mwaka nĩ milioni 1 o mwaka kumagia rĩu. Nĩ tondũ rĩrĩa twakaire thirikari nĩ yatũheire kahua ga kũhanda itina 30,000 na tũgĩũka haha tũgĩciheana ciothe kwĩ mũrĩmi. Gũtirĩ mũrĩmi ũtakuaga itina 30. No ta ũrĩa njugire kahua kau gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Kahua kau karĩ ka mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhanda kahua oke agĩre kahua akongerere kahua. Handũ-inĩ hao na arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahua. Tũroria thirikari ĩrore mũrĩmi maũndũ-inĩ ma fertilizer ikinyage hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tondũ hĩndĩ ya cererwo mũrĩmi nĩ aumiaga tondũ tũtirĩ na mbeca ciĩ mũhuko no hĩndĩ ĩrĩa ngĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩhotaga gũtungata kahua gaitũ ũrĩa kagĩrĩire. Kahua nĩ tũrĩmaga no fertilizer nĩwe ratũgia mũno. Mangĩhota gũtũretera fertilizer ĩrĩa ya raithi subsidized ĩrĩa 2,500 ĩkarehagwo factory handũ ha kũrehagwo NCPD tũgakorwo na cost nyingĩ ya kũgĩraga reke nĩ kamũhuko kamwe
Engirehwo factory mũndũ nĩekũhota kwĩigĩrĩra. Endia ng'ombe ũgatuithia kahũa no kahũa nĩ kagĩrĩirwo ũrĩa tũigua kerũgamĩrĩre ko kenyewe no hoe thirikari mũno okorwo nĩ marĩhi ta mau marorwo njucini tũtigae gukorwo ati hindi ciothe ni turarengwo magoti manene muno na mbeca guikara kagiriirwo ati tutua mweri wenari na wetano ri irihiriraga guka niki nä ndeto ehinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuna yale William Ruto alikuwa amekubaliana na wakulima wa kahawa, akasema kuna kitu inaitwa guaranteed minimum return. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa GMR. Sasa wakati William anajaribu kutuletea hiyo, hata kama anajaribu wewe Oparanya umekuja umeanza kuleta kisungumututi. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, bahari wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Tunalipa maji pesa hii, tunalipa stima pesa hii, tunajenga minada pesa hii. Thothaitĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũ wa Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor. Arĩmi a Ngandamia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na itua rĩa kũhinga wendia wa Ngandamia ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Makiuga ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete na njĩra nene. Arĩmi aya maigĩte ona thengia wa watho ũyũ kũrutwo ndũkoretwo ũkĩhũthĩrwo wega na mũrĩmi akoretwo akĩiywo Ngandamia mũgũnda-inĩ na ikenderio agũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona mũrĩmi kwendia Ngandamia ciake kũrĩ broker na thogora wa thĩ ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Watho wa kũhingwo kwa wendia wa Ngandamia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, gũkũ ciĩko cia ũici wa Ngandamia ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene na gũtwara arĩmi hathara. Na kũringana na arĩmi kaunti-inĩ ĩno, watho wa kũhinga wendia wa Ngandamia warutirwo nĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa FA na nĩguo kũhe mweke Ngandamia gũkũra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, no rĩu watho nĩ ũrahinyĩrĩria mũrĩmi. Ndagĩka ĩno kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa makandamia. FA nĩ yaugire makandamia matikagũrwo, na nĩ ũhoro wa ma, tũtirenda kuna watho, no na yauga makandamia matikagũrwo. Kwĩna andũ arĩa mendaga kũrũmĩrĩra watho matiũkĩte kũgũra makandamia. Andũ arĩa matarenda kũrũmĩrĩra watho nĩ matigĩtwe magũre makandamia. Nũndũ wa kwaga competition kana nũndũ wa kwaga macindano, Ngandamia ĩgwĩte ĩgoka ciringi 40 na ĩgĩũka kũhingwo mwaka mũthiru twagũragĩrwo gana rĩa 50. Korwa broker nĩ iragũra Ngandamia na mbei thĩ, nake mũrĩmi akona arakinyĩrwa na thirikari nĩ yaugire wega nĩ yabinga Ngandamia nginyagia mweri wa kaĩrĩ. Rĩu no twende thirikari ĩrũmĩrĩrie andũ arĩa maragũra Ngandamia yana ta broker matikakinyĩrĩrie mũrĩmi. Gũkũ aici makĩihũra mĩgũnda-inĩ na iria maratua magacoka kwenderia agũri na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũratwara arĩmi a hathara nene. Rĩu kwĩna andũ maragũra makandamia na thĩna ũrĩa twĩna makandamia nĩ maraiwa mũno nĩ ũndũ gũtuĩka atĩrĩrĩ thirikari nĩ yarũgamia makandamia yacoka yakora mũndũ ũngĩ arendia makandamia barĩa nake ndaramũria ũragũra makandamia nĩkĩ. Rĩu twĩna thĩna tondũ makandamia maraiwa mũthenya theni ũgacoka ũgakora mbei ya makandamia na ĩgwĩte na rĩti igũrũ mũno. Na kuona atĩ arĩmi matirĩ na wĩki maratua Ngandamia itarĩ ngũrũ na makenderia broker na thogora wa ciringi 40 harĩ o kilo, mũgarũ na ũrĩa makoretwo makĩendia ciringi 100 harĩ o kilo. Mũrĩmi na umĩrĩra kũ broker Ngandamia cia bingũra thirikari broker nayo nĩ ya bingũra yagũre kiugo Ngandamia iraiwa nĩ anake aba mũndũ athi kanitha kana kiumĩro banini ũgu mwĩye mũtegũrũ na iya Ngandamia ciaku na thienderia broker. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango akiuga atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya arĩmi a makandamia, kuona atĩ ona matho ma makĩgathĩkwo mũrĩmi ndakoretwo agĩkuruhania heane mawoni make, akiuga atĩ ona thoko cia igũrũ tarĩki 15 mweri-inĩ twerekeire gũtigakorwo na Ngandamia cia kwendia. Dinamika ĩyo yekĩrwo nĩketha atĩ Ngandamia ĩtigatuĩte ngũrũ. Ngandamia no ithiaga ina mbere na kwendia tondũ tarĩu tikuwa FA makome na borithi Ngandamia no irendio nginya rĩu. No ũrĩa kũthiaga nĩ atĩrĩ broker ciuga ikabinyĩrĩria arĩmi nĩ ũndũ rĩu Ngandamia ikoragwo ikiendio ta bangi tondu already nĩ mekĩrĩte mĩkana. Koguo mũndũ ũrĩa ũragũrĩrwo Ngandamia ũru ndangĩharia. Ndagĩka ĩno Ngandamia iragũrwo ciringi 50. Mĩaka ĩno nĩ gũtua ndamĩtua mũtĩ-inĩ no aberu gatĩ ngũrũ no Ngandamia ĩkũrĩte ĩgacenjia nginya rangi. Rĩu kĩũria kĩrĩa ngoragwo ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Ngandamia ĩno nĩ ngũrũ rĩ
na nindingiraguriirwo ri ni mugu ikagurwo mweri wa February uria ngandamia no ikaga ikugwa thi ikare na makoro igacoka ikabutha igakorwo itingiendekia. Murago ugite ati thirikari ni yagirire kuhingura thoko ya ngandamia na niguo murimi akorwo akiguneka kuona ati arimi ni makoretwo magithie hathara nene. Ni mubingure thoko ya nja kwendia ngandamia ina makoro itario tondu gutiba tani ndwarire mundu ngandamia ciakwa angurire ciringi 100 nowe aciumithia aciruta ciendie ngiri acoke oke anengere ciringi 70 kana 50 mubingure thuko ya nanja mwikire quota system musaina ni akue ngandamia na akoni 40% 60% itigario bururi-ini uyu. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kianyaga Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto, Minister wa Kigina John Bandi na maafitha angi a thirikari watataramu amwe a maundu ma utonga wa bururi mathiite na mbere na gukinyiriria ati utonga wa bururi uthiite na mbere na gukura ona kuri oro uguo muingi naguo ugekirira nganja aingi makiuga mihuko yao ithiite na mbere na gutingiara o riri naguo uthuthuria wa kuma kambuni ya Oxfam wonaniti ati muigana wa aria mari rungu rwa mukarara wa thina ni wabatarite. Wangari Muria wa muigana ni urathaurira makiria kuria utonga wa bururi uthiite na mbere urorete makiria mwaka-ini wa 2025. Kuma o mwaka wa 2015 utonga wa bururi ni ukoretwo gikura na gikiro gigutimira hakuhi 5 hari 100 oro mwaka, na mwaka muhituku wa 2025 ndurari na utiganu. President na maafitha angi a thirikari makoretwo makira muingi utonga wa bururi ni uthiete ugikuraga magikuruhania ukuria uyu na matacokia maigano na maria thirikari itacoketie ari ni hamwe na tabarira cia waki kuguithio gwa thogora wa indo cia muthingi na mangi. 14 of the world's leading financial institutions including Citigroup, JP Morgan, Standard Chartered and Goldman Sachs projected that Kenya's economy will expand by between 5 and 5.8% in 2026. This confidence is anchored in solid fundamentals. Maundu maria muno mahotete gukorwo makinyitirira economy ya bururi witu wa mbere ni uhoro wigie remittances. Ici nĩ mbeca iria ciumaga diaspora. Andũ aitũ nĩ mathiĩte na njĩra nene mũno kũruta mawĩra nja ya bũrũri na nĩ makoretwo magĩtũma gĩcunjĩ na gĩkambatĩra mũno ona gĩgagĩtũhũthahũthĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Ningĩ nĩ tũkoretwo hihi nĩ kuonekete ta export citũ. Ũũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa na indo iria tũkũragia na indo ingĩ cia cottage industry iria tukoragwo tugithondeka ni cionekete ikiongerereka hanini na undu ucio ukarehe gukorwo tukiona growth. No na kuri uguo gukoretwo na mateta maingi kuma kuri muingi ukiuga nduraigua ta utonga wa bururi ukurite kuona mihuko yao no mitingiaru. Tudiraga na utensils na beddings na mwaka uyu wonjoria biashara ndirari njega muno ugicompare na miaka wengi. Tweriro andu ni kwina bottom up ya andu a biashara mahacura nio mekuoyo na iguru. Riu kuoyo na iguru kuhinyiririo twahinyiririo akuhe tukinyangwo mitwe. Koguo ni kuri na andu aingi muno aria mataraigua effect cia economy kwirwo ni rakura ni tondu ni gucoka macokete na thi. In general andu aria aingi mathiete magithinaga na utonga ugakorwo ugikontrolwo kana wi moko-ini ma andu anini muno. Mutaramu wa mathabu na economy Hoswell Kinuthia oho agitariria ugwati uria ungetheire bururi wa mukuru kuneneha gatagati ka aria mari na aria matari. Koguo namba ya andu aria maraikara below the poverty line yukite yongererekete na gicunji kinene muno. Ona gutuika thogora wa indo imwe cia muthingi ni uthiete ucokete thi kuri na mangi maria thirikari ibatie gwika. Policy cia thirikari no nginya ciegeme guteithiriria andu aria mari na mapato manini muno, ciegeme guteithiriria andu gukorwo makiona mawira. Koguo no nginya turehe thi uhoti wa andu gukorwo magika production. Tumaguta ni tukwenda turorerwo muno tondu maguta mari na goro no wira gutiri weka mathabu ma maguta
ukona ona nduri kindu uratigirio koguo ri ni kwagirirwo twikire mikakati miega muno wa mbere ikurora basic services uhoro ta wa githomo guo ndaiga services ta cia healthcare services ciegie kuhe andu uhoti wa kuruta mawira ucio ni training services ciegie kuhe andu maundu maria marahuthira indo ta thitima na irio cia o muthenya. Riri ithurano nene cikuhiriirie mutaramu Kinuthia akiuria thirikari itigirire riera ria wonjoria ritina thogwo undu uria ungicokia na thutha ukuria wa bururi. Koguo thayu ni urenda urorwo no maintainwo na njira nene muno na democracy itu ikare area vibrant no ningi ndigarehe mugayukano gatagati ga bururi. Ithimi-inĩ cia kĩmabũrũri Kenya no yonekete ta ithiĩte na mbere na kwĩgeta ta bũrũri mwega harĩ ũigithia, ngumo ĩrĩa thirikari ĩhĩtĩte kwaga gũcambicũra. Na rĩu mwĩhoko wa Akenya aingĩ nĩ atĩ mwaka wa 2026 ikonomi ya bũrũri ĩgĩkũra onao makũranĩre nayo na njĩra ya gũkorwo marĩ na ciringi mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Katha cia mwanya muno makiria tombe tuikirie ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mugathie na mbere na gutwihoka na ni turamunyita ugeni guku gwa Top Care mahinda-ini maya ma thiguku. Oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kugura mugunda gia na upacireri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road ni 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thiguku. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor. Kana tuhorera thimu namba 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Gũkũ St Peter and Anne Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tuhingũraga mathaa 24 o muthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Anne Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria.
hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Njĩtagwo wakiri wa Mbui wa Nyũtũ na ndĩrakwendithĩria we mwĩrori wa Inooro TV na mũno makĩria andũ nyendete a kũrĩa gwitũ Maragwa constituency kaunti-inĩ ya Mũrang'a, thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, nawe mũrĩmi, mũhũri biashara, onawe ũrutaga mawĩra matiganĩte, rekei twĩkĩre kĩo twĩyake na tũkũrie Maragwa itu. Mwaka wa 2026 Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme gũkumia. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tukithii na mbere nĩ mohoro maitũ nĩ atĩ mathukuru ma mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja nĩ marĩkĩte kũhumbwo ũthiũ mwerũ rĩrĩ mathukuru merĩgĩrĩirwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Aciari makiuga ĩno nĩ njĩra ĩkũhe mayũ arutwo a Juja nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra mathomo-inĩ mao, tũrĩa Moses Ngige aratarĩria. Ũyũ nĩ thukuru wa mũthingi wa Gashororo Juja, ũhumbĩtwo ũthiũ mwerũ na njĩra ya gwĩkĩrwo kabro, gwakwo na kũhingũrwo kwa irathi njerũ na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ma Juja NGCDF, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nginya thukuru-inĩ wa Thome na Mũgũtha. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga nĩ wĩra ũkũrutwo mathukuru-inĩ 10 ma Juja, itanya arĩ gũthondekera arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera. Nĩ kahinda kararĩ kega mũno ga gũrora mathukuru maitũ marĩa matiganĩirio mĩaka mĩingĩ tũkamerũhia, na nĩ merũhĩte o ũndũ atĩ ciana nĩ irerirĩria gĩthomo gĩkĩ kĩngĩhingũrĩtwo nĩgetha macoke mathukuru-inĩ mao, kũrĩa megũkorwo makĩranga kabro parade kuma harĩa gate-inĩ, na waingĩra irathi citũ nĩ ũrona ciothe igũkorwo ciĩna tiles gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciagĩa na environment njega ya gĩthomo. Aciari makiuga na hau kabere ciana ciao cirathomagĩra rĩera-inĩ rĩũru, makĩhoka ũthondeki ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia mathomo. Na gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mwatũcenjeria ũthiũ wa Gashororo primary tondũ tũtiramĩũĩ ũguo. By the way tũrarĩ na rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no tũcenjie ciana thukuru, no rĩu nginya tũtũ twĩ mwĩrĩ tũgũtũrehe gũkũ ũguo. Tũthomagĩra tondũ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa gwacenjia all of a sudden mathomo nĩ mekũgarũrũka. Lakini nikisoma hakukuwa hivi, hakukuwa na hadi tabo, lakini saa hizi kwa sister zangu wadogo wenye wako nyuma yangu juu wanasomea hapa, itakuwa fiti juu hadi wakicheza hawatakuwa na stress. Ihinda-inĩ o rĩu Koimbũri akĩũria ministry ya gĩthomo kũrũnga mũtaratara wa gĩthomo wa CBE na nĩgetha kweheria kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩrigicĩirie mathomo ma grade ya 10. Ministry ndĩnathondeka mũbango ũcio wega, na nĩkĩo kwĩna inegene rĩingĩ mũno kũrĩ aciari na kũrĩ ciana, nĩ tondũ wiki tũrorete hĩndĩ ĩrĩa ciana icio igũkorwo ikĩjoini thukuru, tũtiramenya cikũjoini thukuru na njĩra ĩrĩkũ na igũkorwo igĩthomera thukuru ihana atĩa, tondũ metĩtwo thukuru kũraya na kũrĩa maikaraga, na imwe thukuru iria metĩtwo nĩ cia day school. Rĩrĩ thukuru citanyĩtwo gũkahingũrwo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, arutwo a Juja magakora mathukuru mahumbĩtwo ũthiũ mwerũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwambatĩria ikĩro cia mathomo gũkũ Juja. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gashororo Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Tukiuma Juja ni ati ameba a ruriri rwa ukabi itura-ini ria Namcha wa dini ya Mai Mahiu gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha marenda thirikari ihingure maitho mayo kuri tabarira cia waki wa wodi ya atumia ya kuheo ciana iria yambiriirio makiria ma miaka 20 na ndiri yarika. Kuringana na aikari aya, wodi ino yambiriirio ni uria wari munini wa president Mutigaire George Saitoti, na aikari maraiga ingirika ni guthara atumia aritu ugwati-ini makiheo ciana gicigo-ini giki. Anne Ngigi wa Nyamu ni utuhaririirie riboti ino. Riboti ino ya kurugama kwa waki wa nyumba ino ya atumia kuhererwo ciana thibitari-ini wa Namcha uria uri mwena wa Mai Mahiu iyumiritie hindi ya icera ria mubunge mutumia thiini wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule. Nyumba ino ikirikana yambiriirio ni Mutigaire George Saitoti na ona itanarike gitiganirio, na riu aikari ni maranyotera kurika kwayo kumana na mitangiko iria atumia matungite riria marenda kuheo ciana. So ukisikia Saitoti si imejengwa samani sana. Ni hospitali ilianzwa vizuri na hata ikawekwa mabati, lakini haijakamilika na iko na capacity ya almost 70 packs. Inaweza kuhudumia 70 women. It is a maternity wing. Actually, it is a maternity wing. Right now they have a dispensary yenye wanajisaidia nayo. Lakini hii maternity ambayo ilianzishwa zamani, ningependa waziri wa health ama wa afya watembelee kama team. Wamama wetu wanaenda mpaka Mai Mahiu, mahali inaitwa Mai Mahiu, wakati wanajifungua. The roofing has been done, but the only remaining part is completion and equipping with beds and every other thing. And even the doctor's house is not complete. 2 years ago, I remember there was a woman that gave birth on the road and lost her life. So our women are suffering. Gatagati ga tabarira iria mubunge uyu acerete ni hamwe na cukuru uyu wa Namcha Peace Secondary uria aciari maikitie mateta ma kuria mekirirwo thitima undu umwe na indo cia laboratory, makiuga raini ya thitima egerete oja wa cukuru uyu na thitima yatambio arutwo mekugunika na njira nene. Nikapitia shule ya Namcha Secondary School ambaye haina stima, ingawa waya inapitia juu. Yes, lakini hiyo ni mambo ya hiyo ni mambo itatengenezwa, na hakika itatengenezwa. Serikali ya His Excellency the President Dr. William Ruto, hiyo ndio kazi yake, na MPs tutafanya hiyo. Ninajua serikali yake niko na hakika itatekelezwa. Kwa hivyo nitafika Nairobi tuongee na Wizara ya Energy waje waangalie mambo ya stima. It is actually this community that built this school. We have made several attempts to do applications with Kenya Power, KPLC, to be considered for connection. Mubunge uyu acokete akanyitanira na aikari igongona-ini ria mahoya ma o mwaka kuria oritie muingi guthingata thayu na makiria hindi ino kwerekeirwo ithurano cia matura cia kiama kia UDA. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Anne Ngigi wa Nyamu. Kongena kuo ni ati President wa America Donald Trump ni atafanĩtie tharĩkĩra bũrũri-inĩ wa Venezuela na gũikia ngono President wa bũrũri ũcio Nicolas Maduro na mũtumia wake. Kuringana na ndũmĩrĩri ya President Trump nenda-inĩ, hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo maikĩtie ngono President wa Venezuela Nicolas Maduro na mũtumia wake. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte thutha wa mĩtuthũko ya nduthuki kuonekana mũciĩ mũnene wa Caracas ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 8 cia kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Tharĩkĩra ya Venezuela ĩcukĩire thirikari ya Amerika gũtabania tharĩkĩra ici mũgarũ na ihoto cia mũingĩ ĩkĩhũthĩra hinya wa mbirarũ, magĩkwĩra bũrũri wa Amerika kwenda kũiyũkia maguta na mahiga ma goro kuma Venezuela. Bũrũri wa Venezuela nĩ wanĩrĩire ihinda rĩa wĩhũge, makiuga bũrũri wao ũrĩ ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra cia nja. Tukiingira thiini wa iharo citũ ni ati team ya bũrũri
ya arume ihenya-ini ria gutua ng'ongo ithiite na mbere na kwinora. O ria muteng'eri ari na itanya ria gukorwo agika wega macindano-ini ma thi ya mahenya ma gutua ng'ongo nicio cross country tariki 10 mweri uyu mwena wa Florida. Na sisi tuko na imani na hii timu yetu. The training has been good, the cooperation has been good, and they have a very big and they have a very high. We have a high hopes in them, and they are focused. Vile tunaenda Florida. Florida ni USA, na USA unajua kwa middle distance sio rahisi. Considering that hiyo inchi ni watu middle distance ni wazuri na huko ni kwao. Na tugithi na mbere ni ati kirabu kia Murang'a Seals nigicokereirie kiharo-ini thutha wa mambura ma thiguku kuria methagathagite mbere ya mbitika yao ya mbere mwaka uyu. Seal na aria magite na ngucanio mugwanja matari mahoto iri draw ya ithano ya hotani maita meri magacemania na Mathare United tariki 10 mweri uyu. Goalkeeper Peter Mwaura akiuga itanya riao ni gutwarithia na mbere rekodi ya kwaga kuhotwo marongoreirie kwambatira murugamo wao wa metha ya ligi nene ya bururi-ini KPL. Angalia mkono. Ajili imekuwa poa sana. Vijana at least tumekuwa na vijana wengi wageni ambao wametoka kwa ligi ya chini na wamekaa poa sana, na tuna believe kwa hizi games zimebaki 3 lazima utapata kitu na utafanya vizuri zaidi. Game ambayo tunajiandaa fiti, tulimaliza poa na nadhani mali tulimalizia ndio taanzia hapo. I'm pushing my best by God's grace. Nangangana sana. I want to be on top there. So with 7 goals I won't be away for the among the 3 games that we have. I think I also want. I'm looking for like 2 goals if possible, 3 goals. Niko hapo juu, so I want to match. Katacia mwanya muno makiria ni ariothe manyitane na ithuthi na mutaburiko itwa mohoro ma thaa 3 are matwandikira gutukira nende-ini cio kinyaniria muno makiria mutabu wa YouTube. Ni ngatho muno makiria mundu gwitu Julia Magithogoro ukanjera ngeithi mamu wanyu kuria mwena wa kahuruko witagwo wa Kang'ethe. Ni ngatho muno makiria ni ngonete mundu gwitu Dr. Kamau kuma kuria mwena wa Lane tukijira mitambo-ini Njoroge wa Tracadero igithika muno makiria mwena mundu gwitu wa Kamano wa Kirere. Hau niho turahingira mohoro maitu ni njitagwo wa Karoro wanyu nake mutithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Thina mbere na kwirira Inoro TV. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com